owe uria umenyithagia moko makwa muruire wa bara ciara ciakwa agakiuga gathani. Haleluya. Jehova arogathwo, owe ndumba yakwa ya ihiga. Haleluya. Nĩ harĩ maandĩko ma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ moigaga atĩ ihiga rĩrĩa inene rĩaregirwo nĩ aki, makona ya ihiga rĩrĩ ti rĩega rĩkĩregwo nĩ aki. Maandĩko makoiga nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine rĩa kona kana rĩa koine. Tukiuga Jehova arogathwo nĩ tondũ nĩwe ndũmba yakwa ya ihiga. Haha nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twĩrutaga ũhoro wa ihiga, na twandĩkĩte ũhoro wa ihiga. Jehova arogathwo Amen. Nĩ wega Jehova arogathwo, owe ndũmba yakwa ya ihiga. Haleluya. Nĩ wega kũgoca Jehova, kũmũinĩra nĩ ũndũ wa wĩra wake. Haleluya. We nĩwe ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Kumia Ngai nĩ mawĩko make, kũngũĩra wĩra wa moko make. We nĩoyaga mũthĩ na igũrũ, nĩguo maikaranagie na nene. Haleluya. Macio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli 2. Rwĩmbo rũrĩa rwakumirie Jehova, Hana akiuga Jehova arogathwo tondũ nĩoyaga mũthĩni na igũrũ akamũruta rũkũngũ-inĩ akamũikaranĩria itĩ-inĩ cia ũnene. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make. Mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama, agathĩrĩria ũũgĩ wa Ithe, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma. Matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde hakuhĩ. Jehova arogathwo, na Jesu Kristo nĩ twaigua nĩ akagathĩrĩria ũũgĩ wa Ithe. Ona ithuĩ nĩ tũkũgathĩrĩria ũũgĩ wa Baba, ũũgĩ ũrĩa athiaga akĩrekagĩrĩria o mũthenya. Koguo Jehova arogathwo, owe ndũmba yakwa ya ihiga. Haleluya.
Jehova ndũmba yakwa ya ihiga ndingĩhoteka. Jehova ndũmba yaku ya ihiga ndũngĩhoteka. Tũririkane wega nĩ kũrĩ hĩndĩ maandĩko matwĩraga atĩ hakinyire Jehova akĩarĩria na Musa na akĩmwatha ũhoro wa ihiga, na amwatha ũhoro wa ihiga, ihiga rĩu nĩ rĩarutire maĩ. Kwoguo Jehova arĩ ndũmba yakwa ya ihiga ndingĩringĩka nĩ nyota, ndingĩhũta. Jehova arogathwo. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwambagĩrĩria nakĩo rĩrĩa tũrambĩrĩria mũthenya, rĩrĩa tũrambĩrĩria maũndũ, rĩrĩa tũrambĩrĩria igongona, rĩrĩa tũrambĩrĩria mũtũrĩre wa mũthenya ũcio atũhe mwerũ. Jehova arogathwo. Kũmũcokeria ngatho o ũrĩa kũrĩ, kana nĩ mathĩna-inĩ kana nĩ kĩndũ kĩa mbere kũmũgatha na kũmũcokeria ngatho, tondũ nĩ akũhe mweke ũngĩ, nĩ akũhe muoyo ũngĩ wa gũtũra, nĩ akũhe ihinda rĩngĩ, nĩ akũhe mũthenya ũngĩ, akwĩmenyithie, akwĩguũrĩrie, akũrute wega ũhoro wa ũũgĩ wake ũrĩa ũhana. Haleluya. Na nĩ tũiguaga na ũndũ wa maandĩko, tũkaigua ndungata ya Ngai mũndũ gwĩtwo Daudi, Ngai nĩ amwendete na nĩ amũhete ũũgĩ mũingĩ. Maandĩko matwĩraga arĩ mũũhĩgĩrĩru ũndũ-inĩ, kwoguo ndangĩagianire na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aratungata Ngai wake. Rũũĩ-inĩ ndangĩagianire na mũndũ, arũthagĩrĩria ũũgĩ ũrĩa arutĩtwo nĩ Ngai, akaũmenyerera wega na akaũiga handũ ũtangĩrĩka nĩ memenyi, akamenya nĩ hĩndĩ ya gũtunyũkithia kori kanua-inĩ ka nduba. Haleluya. Akamenya nĩ hĩndĩ ya kweherera itimũ rĩrĩ rĩraikio nĩ Saũlũ, o akĩinagĩra ũgũrũki wake, o agĩtungataga ũtungata-inĩ o wothe ũrĩa akoragwo naguo. Maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa Jeremia atĩ mũrũaru na cũcũ wa njoka nĩ mamenyaga hĩndĩ ya gũthama, no ona ndigiri nĩ yũĩ mũharatĩ wayo ũrĩa harĩa ĩcũnagĩra cumbĩ, no andũ a Ngai matirĩ ũndũ mamenyaga. Jehova arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Haleluya. Na Jehova akĩgathwo, ũũgĩ ũrĩa Ngai athiaga arekereirie o mũthenya, ndũkagiana na mũndũ atĩ mũrũgamane mwĩrane, mũrumane mwĩkane atĩa. Ũrĩoyaga ũũgĩ ũcio ũkaũhũthĩra ihinda rĩu kwabatarania. Haleluya. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũheaga ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra ũũgĩ ũcio wauga Jehova arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga, ũũgĩ ũrĩa ahithĩte ihiga-inĩ rĩake, ũrĩ gũikaraga hakuhĩ, arĩ kũhingũraga maitho ithana ndagĩka, arĩhingũraga mĩmero yaku ithana ndagĩka, ũkona rĩu haha ti kwaria, haha nĩ gũkira, ũkona rĩu haha ti kwaria, haha ti kwaria nĩ gĩko, ũkambia gwĩka gĩko kahora kũringana na ũũgĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Ndungata cia Ngai, angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩrahĩra Ngai na ũndũ wa wega wake na nyũmba yake, angĩkorwo nĩ tũrĩ kĩndũ tũngĩrahĩra Ngai nĩ gũkoragwo nja-inĩ ciake, nĩ ũhonokio na gũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru, agatũmenyithagia rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumagara, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhorera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩonania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkira. Ũguo nĩ ũguũrio ũmwe wa kuonania Jehova arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Ihiga rĩrĩ rĩkoragwo rĩkuĩte maũndũ maingĩ, nĩkĩo tũraiga Jehova nĩwe ndũmba ya ihiga. Kwoguo tũtingĩgĩtĩrwo nĩ maũndũ hinya, nĩkĩo tũhoreraga, tũkanyiha mũno makĩria, twĩ mbere-inĩ ya Ngai atũrute ũrĩa ekwenda tũikare, ũrĩa ekwenda tũikare ũhonokio-inĩ,
uria kwenda tuikaranie na andu othe, uria kwenda tuikaranie na magongona make, ona uria kwenda tuikaranie na mwaki wake, uria kwenda tuikaranie na wira wake, uria kwenda tuikaranie na utungata wake, tugeikaranagia na andu othe tuiguanite. Haleluya. Jehova arogathwo, owe ndumba yakwa ya ihiga, owe uria umenyithagia moko makwa muruire wa mbara, ciara ciakwa agakiiruta ndathano. Haleluya. Ciara ciakwa kairuta ndathano, nianjikire maundu manene. Haleluya. Haleluya. Ciara ciakwa kairuta ndathano, nianjikire maundu manene. Kumia Ngai ne mawiko make, kũngũĩra wĩra wa moko make. We nĩoyaga mũthĩ na igũrũ, nĩguo maikaranagie na nene. Amen. Nĩ atũmĩte moko makwa, ke tũigue ũrĩa ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara, ciara ciakwa akairuta ndathano. Haleluya. Haha hena ũrutani mũnene mũno. Jehova kũmenyithia moko makwa mũrũĩre wa mbara, ona cio ciara ciakwa agaciruta ndathano. Nĩtũĩ moko kana magũrũ nĩ mahiũhaga gũthi gwĩka ũru, moko nĩ matambũrũkaga gwĩka ũru, kũrĩa kũbatiĩ kũrathima ũkaruma. Moko nĩ mahiũhaga gwĩka ũru, kũrĩa kwagĩrĩire kũruta wĩra na kanua, ũkoya moko ũkambia kũgũtha, kana ũkambia kuoya mahiga ũkambia gũikia. Jehova arogathwo, owe ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Na haha nĩngwenda tũrikarike hanini ndungata cia Ngai, tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũrũĩre wa mbara rĩ, na ithuĩ tũtirakĩrũa mbara rĩ, mũrũĩre wa mbara ũyũ nĩ ũrĩkũ? Na mũmenye wega maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso na Agalatia, tũtirarũa na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrarũa na mbũtũ na maroho ma rĩera-inĩ na mahinya na mothamaki. Haleluya. Na tũkĩrĩkia kũrũa na maroho maya na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mothamaki, tũrũaga namo tũhotithĩtio nĩ Ngai witũ na tũhete hinya mũingĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩrute ũhoro wa mũrũĩre wa mbara maandĩko-inĩ maya ma Thaburia 144 verse 1 na njĩra ĩngĩ ĩno tiganu. Haleluya. Mũrũĩre wa mbara wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũhoyaga na nĩ tũĩ na twĩna maandĩko maingĩ thĩinĩ wa Thaburi, thĩinĩ wa maandĩko mothe, tũkahoya tũkaiga atĩrĩrĩ, Ngai ithe witũ. Haleluya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa moko kũrutwo kũmenyithio mũrũĩre wa mbara. Woya guoko gwaku wauga Ngai ithe witũ, nĩ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ athakaga ta ithe waku kana ta baba waku. Ũngĩmwĩra baba, okaga ta baba, okaga na mũgate, okaga na nyama, okaga na maĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kũmenyithio moko maku mũrũĩre wa mbara. Haleluya. Rĩrĩa twamwĩta Ngai kĩhoti,
Haleluya. Niokaga no hoti wake. Ngai nĩ atĩte rĩtwa rĩake. Ngai nĩ ategagira andũ ake matũ. Ngai nĩ athikagĩrĩria ũgĩ ũrĩa kana ũgĩ ũrĩa akũhete arĩ we ndũva ya ihiga. Nĩ athikagĩrĩria kana nĩ ũraũhũthĩra wĩra-inĩ wake. Waiga Ngai kĩhoti, okaga na ũhoti. Harĩa hataima ũhoti hakagĩa ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ amenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbara. Haleluya. Tũke handũ hangĩ hakoragwo naho harĩ haritũ na tũtirĩ twamenya, na nĩkĩo mbara yũkaga ĩgatũingĩhĩra. Gũkinyaga handũ ũkaiga Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita, Jehova mwene mbũtũ cia ita, matu-inĩ gũtirĩ kĩndũ ta nganja, nĩ kũrekia arekagia mbũtũ cia ita. Haleluya. Na ithuĩ ta ndungata ciake tũkagaga kũmenya ihinda rĩa kwĩtana mwene mbũtũ cia ita. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ thayũ-inĩ kana twĩ ũndũ-inĩ ũngĩ tũkagweta haha Jehova mwene mbũtũ cia ita. Mbũtũ ya ita ĩkaharũrũka. Rĩrĩa yaharũrũka yoka ĩgakora gũtirĩ na mbara ĩkuo, no we nĩ ũhũthĩrire rĩtwa rĩu, nĩ ũhũthĩrire mũrũĩre wa mbara ũcio ũguo. Ndungata cia Ngai, rekei tũhĩgĩrĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũhĩgĩrĩre ũgĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa tũretana kana tũraiga tũkamenyaga. Ta rĩu nĩ tuge okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano nyinyi cia Olkarao, na andũ a Olkarao Jesu akumio. Haleluya. Na ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kuga Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita, Jehova mwene mbũtũ cia ita. Jehova harũrũkaga na mbũtũ yake ya ita, na agoka akaruta mawĩra mega. Gũkahũranwo mbara nĩ mbũtũ ya ita, ĩkagirĩrĩria arĩa mena mbara mage gũkinyanĩria mission ciao iria marĩ nacio. Haleluya. Haleluya. Koguo ũyũ no mũrũĩre ũmwe wa mbara, mũrũĩre ũmwe wa moko marutĩtwo wĩra kana mamenyithĩtio. Nĩ ũmenyithĩtie moko makwa. Mũrũĩre wa mbara, ciara ciakwa ũgakĩiruta ndathano. Haleluya. Ici ciara ciakwa ndungata cia Ngai, ciara ciakwa Jehova Ngai nĩ acirutĩte ndathano. Haha ũhoro wa moko, guoko gwakĩra kũmwe nĩ moko. Ndũngĩrũa mbara na guoko kũmwe, ũrũaga mbara na moko merĩ. Koguo rĩrĩa ũrambararĩria Ngai waku moko, ũramambararia merĩ wega ũũ, tondũ nĩ moko. Ngai akamaruta mũrũĩre wa mbara. Rĩrĩa waiga Jehova mũnene wa ita, ita rĩake akarĩharũrũkia ihenya mũno, tondũ nĩ woire moko maku na igũrũ. Rĩrĩa wauga Ngai mwene thayũ, akaharũrũkia thayũ na ihenya mũno. Na nĩkĩo ndungata cia Ngai twagĩrĩire gũcokagĩria Ngai ngatho ndagĩka na ithaa. Kwĩ maũndũ maritũ kana kwĩ maũndũ mahũthũ, nĩ tondũ we nĩwe ũmenyithagia moko maitũ mũrũĩre wa mbara. Ũkamenyaga nĩ hĩndĩ ya thayũ, nĩ hĩndĩ ya kwambararia moko gwĩtia thayũ. Okaga ihenya na Ngai ndarĩ itherũ. Nĩ hĩndĩ ya gwĩtio ũtugi. Wambararĩtie moko maku mũrũĩre wa mbara ihinda rĩu, ũtugi wa Ngai ũgoka, ũkawona ũgĩceracera igũrũ rĩa ndungata ciake, ũkawona ũgĩceracera igũrũ rĩa andũ ake. Haleluya. Ũkona rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtia hinya na ũhoti. Ũkambararia moko maku, hinya wa Ngai ũgoka na ũkonekana.
Haleluya. Na hinya wa Ngai woka, hinya wa Ngai wonekana, hinya wa Ngai wathamaka. Haleluya. Hinya wa Ngai wegira na njira, maundu manene magekika. We niwe umenyithitie moko makwa, muruire wa bara. Ndungata cia Ngai, tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuma moko maitu mamenye muruire wa bara, tutaguconorithia ita riake, tutaguconorithia wira wake, makiria ni kuhuthira ugi wake uria arekereirie thiini witu, uria aheanite thiini wa kigongona. Haleluya. Ndungata cia Ngai, uria tuthiaga na mbere na kwenda gukuhiriria Ngai, noguo horo thiaga ukigiaga cama, noguo horo thiaga ukiaramaga, noguo horo thiaga ugitaukaga thiini witu. Rekei tutikana tirie nyarire citu kurokaga kwa Ngai orocine. Ndungata cia Ngai, kava kwa Ngai, kava kwa Ngai, kava njaine cia Ngai. Gutiramakania kuikarite atia kana kuhana atia, kava kwa Ngai. Andu a Ngai, kava kwa Ngai, ni tondu maundu mothe ni marathira maria mari kuo na maria mari thino, no kiugo kia Ngai gitirathira, ni kiratura. Wega wa Ngai ni uratura, na wega uria kirite thiini witu ndurathira, ni uratura. Haleluya. Riria twambararia moko na twaiga, Jehova mwene muoyo arekagia muoyo haraka muno kuma na gikuo gigatira. Haleluya. Moko maitu ni amarutite muruire wa bara. Haleluya. Rekei tumucokerie ngatho ni tondu ni turimenyaga ni hindi ya kwamukira, ona ni hindi itari ya kwamukira. Tutikahingicika hindi iria twi rugendo-ini ruru, tondu ugi uria tuhete na ndungata cia Ngai, Ngai ni arekereirie ugi muingi muno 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 muno. No ngitobothorera ugi wothe na nduroya ona kamwe urutithie wira, nduri kindu ngiguna nakio, tondu ugi ucio Ngai agiuka gugwitia nyingi, tondu uria wina nyingi agetio ro nyingi. Ni ukamaka muno ukorete gutire ugi ona umwe kana kindu ona kimwe iria Ngai arekereirie urutithitie wira. Haleluya. Ithui tandu ni tukenaga muno ona hindi iria turerwo pokea, hindi iria turerwo wathie kuu ugutonga fasta na daika 10 ugutonga within 1 year, ugukorwo wina maundu mothe maria wiriragiria, ngari, ndungu, ki maundu macio mothe ni mega, tondu indo icio ciothe ni citu, ni cia andu a Ngai, ni cia ndungata cia Ngai. Na twiragwo wega ni baba witu wa kiroho ati tutigutungata na meithikiri kana guthie maguru ati nigetha tuono ni turikirite. Tugutungata na miri ina hinya, ina ugima mwega, tutungate na indo cia kuhuthia wira, tugiikaraga nyumba njega cirarehe presence ya Ngai. Maundu macio mothe meho. No riri twahoerwo ni ndungata ya Ngai na igatiriri ati ambai mucarie uthamaki wa Ngai mbere. Uguo ni maandiko Jesu Kristo arikagia kwariria arutwo ake ati cariai, ambai mucarie uthamaki wa Ngai mbere, namo maundu macio mangi ni mugukiriririo. Ngai ni tubataraga ni maundu macio mangi, twacaria uthamaki wake mbere. We niwe wathaga urio no nyuo, we niwe wathaga wihumbo na mabataro, we niwe wathaga maundu macio mangi mothe. Ndungata cia Ngai, ino we ungiikara uge Jehova rogatho we ndova yakwa ya ihiga, ihiga-ini riri uikare ihiga-ini riri ukihuthiraga ugi, wiriagire ugi wake kahora kahora, na to kuria tu ona kurutithia wira. Ndungata cia Ngai, uguikara wikiriga miturire-ini ya andu, ndukanoga rugendo-ini ari gwikiraga hinya o muthenya,
tondu ni oi kwambararia moko hindi ria kurabatarania hinya. Nduhingicithanagia maundu. Twanathoma makiria ma muno thiini wa mabuku maya makuru na twanaririo muno. Tukeragwo ni kuri andu mahingicithanagia ngio hindi ria mararuta magongona. Ona twanona andu marahingicania ngio magongona makarituha na makahitana. Miturire karituha. No cio niguo ukagokaimirira kuri andu aria metuaga ari na aria ithe witu natio. Metuaga ni agai na ti agai ni tondu ni mari na kaugo kana kau divine mahithanetie. Na kundu kou kugweta tu kiugo kimwe tu andu aingi ni momokaga tondu mendaga o uhoro ucio wa ciama cia naihenya. Mundu ndekwenda kunoga no ni ukwenda angorwo ni ta ihinda ta riri mbembe ni nguru, waru ni kuri marakimuramurire na tuboco. Wina mugunda Ngai ni akuhete ndukwenda kunoga no ni ukwenda mbembe ciuke irugame gwaku na makonia wone gia guthia mutu na kwendia na ndurenda kunoga. Ucio ni utonga wa naihenya, ni maundu ma naihenya, ni njuka ya naihenya, na njuka ya naihenya ithiraga onarua. Maandiko niguo moigaga thiini wa ibuku ria thimo ati njuka na rua ithiraga onarua. Haleluya. Ndungata cia Ngai, ciara ciakwa akairuta ndathano. Ciara ciakwa akairuta ndathano, ni anjikire maundu manene. Haleluya. Ngai aruta ciara ciaku ndathano, ni agwikiire maundu manene. Koro no twirahire ni tondu wa Mwathani. Koro no twirahire ni tondu wa ciara kurutwo ndathano. Ni tondu Daudi ni tondu wa kurutwo ndathano ni Ngai. Gutiabatarikanire oe mishinga kana matimo na matimo ma mwenjerere ona ngo. Gutiabatarikanire oguo, kwabatarikanire o kiria ari na kio moko-ini. Haleluya. Kigutha na tuhiga tutano. Ndunginogio ni kigutha tondu andu a hau before. Wewe wa before murata kana we wa thaici. Haleluya. Andu a before Jesu akumio. Haleluya. Andu a before, praise God. Haleluya. Andu a thaici, haleluya. Jesu akumio. Kigutha ri ni kamuti kau gakoragwo ndi ngukonania atia. Haleluya. Kamuti kau twagathondekaga uguo no guo gakaraiha uguo, kwoguo ni wai. Andu a thaici tandika wai X Y Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Andika wai. Haleluya. Ni wandika wai. Coka wai no ri caria kamugucuki. Mugucuki ri ni riri, ni urona ihato ici ciendagio, ihato cia nyeki. Kihato kiu kiohagwo gikoragwo kiohetwo na mugucuki. Ni wa braki, wa wika guo ni ugucukaga. Tathie hau kihato-ini wohore utinie kamugucuki kanini, uke woherere wai-ini no ri no tare wai no ni kamuti, woherere haha muico na muico, ikorwo ni wakunika. Riu ndiretwo wai, ni wai hingire na kamugucuki.
ucoke unyite waĩyo na haha thĩ kamugucoki gaka rĩ ugucore oguo woigĩrĩire kahiga hau igũrũ ũrathũkia oguo warathũkia gegũthiĩ kũnene. Wamenyeire kũ Pastor Lucy twakĩhĩtaga na igũtha icio ni twagĩthi niĩ ndathiaga na brother ciakwa kũhĩta tondũ nĩ twathiaga kũhĩta thungura na thia wona warathũkia nĩkĩo gĩtagwo kĩgũtha waĩyo na nĩ ũmenye nĩ kamũtĩ na mũgucoki waigĩrĩra kahiga hau ũkagucũra ũgacoka ũkarekereria nda gegũthiĩ mairũ nyingĩ mũno. Thungura ngorora mĩonera mairũ ta 500 kana 100 hau nĩho ĩgũkorwo yagũthwo no kũgaragara ĩkagwa nĩ ihenya. Ndateng'eranagia na ihĩ no rĩu nĩ aguka. Jesu akumia aguka tũgakĩoya thungura ĩrĩa tũgagĩthĩnja ĩni na tũkamĩanĩka yambe ite maĩ to yakorwo na nyama ndondoroku ĩgaita maĩ rĩu ithuĩ no kũrĩa nyama cia Ngai cia gĩthaka-inĩ. Hallelujah. Daudi kĩgũtha kĩu to nĩ wa before nĩ twamenya kĩgũtha nĩkĩ andũ a thaa ici. Hallelujah. Eni kĩgũtha kĩu nĩkĩo Ngai ahũthĩrire agĩteng'ateng'era ndungata ya Ngai. Oi Daudi arateng'ateng'era gũthiĩ gũtũnga gĩkuũ na kĩgũtha gĩake na tũhiga ekĩrĩte tũhiga 5 twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Efeso nĩ itugĩ 5 cia kanitha. Koguo kanitha ũrĩa wĩna tũhiga tũtũ 5 ũiyũrĩrĩru wa Ngai tũcoke twĩkĩre Ngai ithe na mũriũ. Hallelujah. Mahinge 7 ũiyũrĩrĩru ũkinyanĩre kanitha ũgakorwo ndũrĩ na gatithio kana mathenya. Hallelujah. Ngai ndangĩarekire Daudi anine tũhiga tuothe tondũ nĩ twake twakũhĩta na twakũrangĩra rũru rwa Ngai kamwe tu. Akorwo aikirie guoko akĩoya kahiga ka ũnabii agĩthiĩ ateng'erete akĩra ndungata ĩno we mũndũ ũyũ ũtaruaga ndũngĩconorithia itungati cia Ngai wĩ muoyo ũkĩte harĩ niĩ na matimũ ma mwenjerere na ngo na maũndũ manene no niĩ ngũka harĩ we na rĩtwa rĩa Jehova Ngai mũnene wa ita. Hallelujah. Na githĩ tũtiathoma kana twaria twaigua nĩ ũrĩmenyaga hĩndĩ ya kuga Jehova mũnene wa ita Ngai akoragwo eharĩirie aharũrũkagia mbũtũ ya ita ihenya. Ngũka harĩ we na rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita rĩkĩharũrũka kahiga-inĩ karĩa kagũthire Goliathũ. Na nĩ ũiguaga rĩngĩ andũ makĩaria makaiga nawe we ngũkũgũtha ka Goliathũ tondũ wagũthwo ka Goliathũ ndũngĩũkĩra ndungata cia Ngai. Mũtindaga mũgĩtigĩra nĩkĩ mũkĩmakaga mũkĩmakagio nĩ imakania cia thĩ mũgĩtigĩraga kabiacara gakwa rĩu ona ũramakio nĩkĩ wĩna tũhiga 5 thĩinĩ wa kondo ndungata na wĩna kĩgũtha ciarana nĩ ndute ndathano ndũhũthĩre ũũgĩ. Ngai atangĩkĩreka Ngai ona atangĩakĩrekire Daudi arathe Goliathũ atĩ tũhiga tũthire nĩgetha Goliathũ one mweke wa kũmũnyita. Ũramaka nĩkĩ ndungata ũretigĩra mũtũrĩre nĩkĩ moko maku nĩ mamenyithĩtio mũrũĩre wa mbara nĩ ũranjia kwĩona kuma harĩa Ngai arutirie gũkũruta mũrũĩre wa mbara nawe ũtuaga nawe mũthuuri ũcio ahunjagia wega nawe mũtungatĩri ũcio ahoyaga wega na
we kiugo kiu kigoco ni kwaca ngenaga ni uria we murata ndungata maundu macio magakuhituka uguo o ukionaga no mwago no gikeno nduramenya ni Ngai urakwenda kimenyithia moko maku muruire wa bara nduramenya uria ciara irarutwo kuratha ndathano ukamenya ni ihinda ria kuga Jehova mwene thahabu na fedha nitwagutia thahabu na fedha ikaharũrũka reke itukuranage mahinda tutige gukirwo ni nyamu cia githaka murwaru na coco wa njoka na ndigiri nicio miharati na nicio ihinda ria guthama no ithuĩ ta andũ a Ngai tutimenyaga kumenyithio kuria tumenyithĩtio moko maitu muruire wa bara ukamenya ino irarwo ndumba yakwa ya ihiga ngoya ugi muna ciara ciakwa tondu o kiara ciara ici tatara ciara haleluya na wewe na ciara ithathatu haleluya menya ubitwo wi wa magegania niye ne dabiro de mundu wa magegania haleluya we wa magegania ubitwo we wa magegania no ciara icio no ngoro wina kangi getumireire haga gatandatu gatirutaga wira tondu gatire kando ithe ndrona tarare indungata cia Ngai ithe ndrona ciara icio o kiara kihangirite hakio nikio ciara ici irarutwo ndathano wanyita ni kurathana giki kinene haleluya na hindi twathomithirie uhoro wa ciega wanyita ni kurathana giki kinene ndungihitia ni tondu Ngai ndari orwo ni bara onawe ndukurwo ni bara wakinya kurathana gaka kanini menya guoko gutingikinyanira nginya kau gatariho urioyaga kahiga karia kagiriire Daudi ari na tuhiga tutano na aikirie guoko ndacagurire alichomoa moja ni agiuka tengatengerete thiini wa ritwa ria Ngai mwene mbutu cia ita uhotani ukionekana wonekana ndatigeire hau athire akioya ruhiu rwa Goliathu akimurenga mutwe agika toria athitwo ni mwathi wayo agitwara kiongo nginya gwi Saulu we urathaga waikia ndathano waratha wona ni waguithia ugatigira hau ukaiga ni ndahotana oi utakirengete mutwe ta ukorwa ni kugwagwa no ekwinyagunyia wohagira thuniki iria ya muturire waku ongorora hurana nogo noraguri uria wanakorwo thiini wa kihumo kana wanakorwo thiini wa hari uri kana aria mendagira andu maundu moru waratha na kahiga kau kamwe haleluya wona thone yagwo geciria na ringi no korwo ni kuhorera na nduri wona kindu kiritu ndungata to githigukiria muruthi ukomete ni wituaga witoro nigetha umenye uhote uria ugukuguthukira ungiukiria muruthi witoro ona ndungioneka haria wagera ugutamburwo urore hamwe murata koguo ni kurikia wira ni kugutha ni kuoya matharaita macio egugukagirira namo ni kurenga kiongo eni na gutwara kuri mwathi waku murata to ni wehokeirwo wira ni wathani uria wi iguru riaku ri ni warikirie kana watigeire gatagati
we mutungatiri ni watumirwo ni ngwenda onanona wathire ugithie kuguima kana kuhita kana kureithia ugathie ni ona tondu wanyona ri ona ndi pastor ri ndinoka ati nigetha ngumiririe no ni ukindikira na ciugo cia kumiriria ndiratumirwo ni Archbishop njuke menye uria wikaire na uria uhana nendaga kumenya aria cianie ni nie kuhuthira nie maria mamwamurite no niguo atungatiri inyue ndiramuonera 18 amuritwo na maria ndamurirwo namo ni twari mutungatiri umwe no kite muitiririe maguta twikawa ngware ni ahuthiraga ciugo icio muno aigaga amuritwo na maria nyamuritwo namo ndioi aturaga atia ruirano gwenyihiria wathani uyu ndinaguo ihinda-ini riri niguo ngahota kwenyihia hari wathani uria uroka ndiumbe gukiririria ndugage aria ithe witu na nigetha nganeanwo hari uria unjetereire. Haleluya. Rekei tweherie mena iria ciothe turi nacio na ngai iria tuohetwo nacio niguo itikae turi ageni na agendi muhuro uyu wa riua twithama-ine tukiinuka mucii wimenyereri-ini waku menyerera ngoro yaku tondu nio ina ihumo ciothe cia muoyo uyu. Haleluya. Menyerera ngoro yaku. Ngoro nio ekuite ni tondu korwo hatire na ngoro ndungironeka utwarwo training ya kurutwo ciara kurathana na muruire wa bara. Ndungata cia Ngai muruire wa bara wi moko-ini kurathana gwi ciara-ini tugatofautishaga mawira o handu na ugi uyu Ngai areke utherere thiini witu no cere thiini witu. Ndungata cia Ngai tuhuthire ugi uria Ngai arekereirie thiini wa kigongona. Haleluya. Maundu mau mangi manene ri Ngai nioi ni turabataranio nimo. Urikoraga ni gwacenjirie, urikoraga ni gwaikarire wega tondu Ngai ni atiaga kiugo giake. Ni endete andu ake matungatwo na ni uwi we mureithi tondu urenda amwe ukamena amwe. Ni uwi Ngai arekaga wigirire metha-ini gia kuria ni kwenda wira wake, ni kwenda ciana ciake, ni kwenda ndungata ciake. Angikorwo uriagaga gia kuria ni kwaga kwenda wira wa Ngai kana kwaga kwenda ureithio wa Ngai, cenjia. Pasita vathita umuthi ni uratuona muno kario areithio urona ini tondu ni inyue mukuite. Heragwo ni inyue mukuite mburi tatha kana ni inyue mukuite mburi tatha. Ta njirai mutinjire mutikunjira nathani ndukunjira. Haleluya. Ni haleluya. Ndungata cia Ngai ni mwanjira
ngakena tondu ni muwi. Muraini wa keri ni twaigua hau uhoro wa ndathano, na hau ni ngoiguaga kuhatindirira muno tondu mahinda maingi ndungata cia Ngai riria turagwo ni mbara ni tondu wa kwaga hindi iria kiara giki kiraihu gwi ciothe gia gatagati ariguo ihinda riakio ria kuratha urahuthira gaha kanini ukorwo ni mbara. Nduraga hoyaga, nduraga irima, nduraga ngurunga kanitha-ini o muthenya, nduraga hoyaga woi ndanjiguaga miaka iria ndahonokire ndiri o munini, nduraga ndwaga thina umwe woi turaga uragwo ni mbara tondu ndumenyaga mahinda maria magiriru na ni tuiguire wega, tulisikia vizuri sana ati hindi ya gwita Jehova munene wa ita, hindi iria njagiriru mbutu yukaga ihenya tugakurana na tukamenya. Ndungata cia Ngai, kaba wonwo wi mukigu, kaba wonwo ndumenyanagia uyu ona ndaharanagio naki uyu mugaga nionaga ngikaga ona na ndathi ndangimenya we ti kumenya. Ndungata cia Ngai tamenyaga maria ureka, no tondu ti ihinda ria kwanirira na kugiriria roho ucio ri matikwaria. Wira wao no kwenda kiria giothe mareherwo ni Ngai nigetha matikorwo ni mbara. Haleluya. Ngwihoka ndungata cia Ngai ni twamenya na ni twaigua na ni twataukirwo ni uria turikaga maundu ihinda riria riagiriru, ithaa riria riagiriru, handu haria hagiriru. Haleluya. Wehumbite matharaita macio mothe no ukamenya umuthi ni ihinda rina. Haleluya. Akorwo ni ihinda ria hinya ukamenya wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke, no muhaka no muhaka no muhaka no muhaka ugaruruke. Wacemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke, no muhaka no muhaka no muhaka no muhaka no muhaka no muhaka ugaruruke. Amen. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, guothe Jesu athiaga ekaga wega. Acemania na athuri akameka wega, Jesu athiaga ekaga wega. Acemania na arwaru akamahonia, Jesu athiaga ekaga wega. Acemania na mathina akambararia andu, Jesu athiaga ekaga wega. Acemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke. Acemania na hinya wa Ngai no muhaka ugaruruke, no muhaka no muhaka ugaruruke, no muhaka no muhaka ugaruruke. Amen. Hindi ya hinya wacemania naguo ti tafadhali, no muhaka. Ndungata cia Ngai ngwiciria hau ni twaigua ni twataukirwo. Tuthie verse 2. Owe munjiki maundu ma utugi
na nowe kihingo giakwa kia hinya. Eni githe tutiaigua uhoro wa hinya wa Ngai. Niwe Jehova, niwe munjiki maundu ma utugi. Nitwirega guthoma na inyue ndungata cia Ngai, na mumenye maundu maria mothe tuthomaga haha tukoragwo tugicokerithia maathani, tondu niturutitwo ni muthinjiri Ngai uria Ngai atuhete agatuiguira tha, akamwihokera wira wake, na ithuĩ agatwihokera we. Hallelujah. Tugithoma uhoro wa utugi wa Ngai, utugi. Nowe munjiki maundu ma utugi, na nowe kihingo giakwa kia hinya. Jehova ari kihingo kia hinya. Hindi iria kurabatarania gutire oru ungiuma nanja ugukore, tondu kihingo giaku kia hinya ki wira-ini. Awa wira-ini na ona riu no araruta wira. Niwe kihingo giakwa kia hinya. Ni arigitagira mwiri wakwa ndukagie na mirimu ya mimitoko, na mirimu iria ingigiria ndimugoce na ndimwambararie. Niwe kihingo giakwa kia hinya. Kihingo giki urikihũthĩraga atia? Ndungata cia Ngai ni twaigua Ngai ni aramenyithia moko maitu mũrũĩre wa mbara, na akamenyithia ciara citu ndathano. Kwoguo kihingo giki kia hinya, Ngai niwe kihingo kia hinya. Uretigira mbara niki? Uretigira gutungata niki? Uretigira kwarĩrĩria Ngai niki? Uretigira niki? Ati ndukae kwirwo riu ciana tondu muramuona ri Ngai oi ni murona ogu athamagia kanua hau, ona no uge niwe mwene kou mathina uria kuragwo naguo. Ona wakangoya kunyakwo, andu akangoya hoe Jesu akumio. Hallelujah. Andu akangoya toigaga oguo ithuĩ twina gũkũ Kiambu na Nairobi, tukaiga ucio ma ena thina ta wakangoya. Riu andu akangoya no nyende mutwire kari thina uriku ucio nginya waunanagirwo thimo ni andu othe, na ngwihoka kangoya ngoro i Murang'a kana okuri kana Kiambu okuri ngwiciria no gatura kau na matura mau mangi marigiceirie no maigaga oguo. We Jehova niwe kihingo kia hinya giakwa. Ningi riangiro riakwa riakitwo iraya na iguru, ningi muhaturi. Niwe ngoya kwa, nowe ndahagira hariwe. Niwe utumaga andu mahorerere aria me watho-ini wakwa. Hallelujah. Cokeria Ngai ngatho tondu andu aria me wathani-ini waku kana watho-ini waku Jehova niwe utumaga, niwe utumite makuhorerere. Otherwise tutiarega. Archbishop Dr. John Githire, hae Jesu akumio. Hallelujah. Jehova niwe utumite andu makuhorerere, niwe utumite ithuĩ tukuhorerere. Tutiarega ona tutirega. No ne twambururukite oguo ciambie kwambururuka cia kuria tumite. Ta ringi ni uthiaga oguo gagikora ringi ona andu ni maraiga ucio tatiganai nake, ngoma cia kwao ni ciokira. Ucio riu agurukaga oguo okira oguo riu tiganai nake reke anegene ni egukira. Jehova ni utumite andu mahorerere. Nie ndita mutungatiri Njoki ngahorererwo ni family, ciana igathika ikahorera. Thengio Ngai ni kumenyithia niwe utumaga mahorere, ti kumenya gwathana, ti kumaruta wega, na ni ndimarutite no meteire. Hallelujah.
ugatuma mahorerere ngaga kurituhirwo ni utungata ni tondu ni manyitiriire ni mataukirwo ni utungata wa Ngai uri thiini wakwa. Ucio tini ni Ngai utumite. Haleluya. Muthuri wathani-ini uri Ngai akareka mutumia kuhorerere tondu kayangi oi nginya mwandiki wa maandiko akiandika maandiko akiuga kaba goikara koine-ini ka nyumba iyo haria gacombere uguo haice hau iguru ma oi urio ni heho kana maundu maria maraima na iguru moke makuninire hau gukira guikarania na mutumia wa kimbimbi. Makoragwo na ciĩmbĩmbĩ nyingĩ ona no akorore ũguo aige agwĩcirĩrie kĩũndũ na nĩkĩ ndĩrona ta mwĩna ndũgũ na ng'ania ũguo mũratinda mũgĩthekania hau. Ũcio horo na reke ngwĩre nĩ ũgwĩtĩkia hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ hĩndĩ nawe ũkire kũigananĩria tũmatukũ nĩ hĩndĩ wahũmũka nĩ irerai tondũ irera narĩo rĩtũtwaraga rĩa kamũtĩ bithi thukuru bithi andũ a Ngai kũhe ciana ũkũrĩirwo kana kamwe kana maitho maigana merĩ tatara maku merĩ mutumia waku merĩ mau nĩ maigana nĩ mana tatara matwana wina twana andu hau before twagiaga kuma twana 8 9 10 tatara twana 10 twina maitho maigana maitho 24 magukuriire ritho guo we muthuri umahe gia kuria ni marendo mahe balanced diet magie karati mone wega o hindi wahomoka warikia kumaihurira maigana na mathoma na wamarihira bithi riu ni hindi wahorera riu ugiciria ati ngore riu takaka riu tuhana na mutumia kata muiritu na mwanake to ni twarerire kimbimbi nyakanga agokira akanjia kunyitwo ni ngoma ona ndari agwiciriria ni uromba na mbere iyo Ngai riria nginya utari na megutha ate nginya uratinda ugicariria. Haleluya. Uratinda ugicariria ndirahingũrĩire TV hana ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ acio nĩ marayana ndawa cia kuongerera mandacu nĩ mandacu ũracari ndũrĩ onakĩ ndũngĩtihia onakĩ karĩrĩ nĩ noti nĩguo anjia gũkwĩra na haya matondũ ndĩrona nĩ ũromba nawe kĩu nĩ kĩmbĩmbĩ kĩa mũtumia kaba gũikara kona-inĩ ka nyũmba nĩguo mwandĩki wa maandĩko araigire maandĩko ma thimo kaba gũikara kona-inĩ ka nyũmba gũkĩra gũikarania na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ mũkarigagwo atĩrĩrĩ Ngai mandũ aya matũranĩtie wega rĩu karĩ kĩ kũrathire Ngai karĩ kĩ oi mũtumia oka ũkwĩhutĩrĩ thiĩ ndĩronire mũgĩthekania kwaca kũu kanitha-inĩ ndĩronire ũrathekia pastor ndukahutie thiĩ na kũu oi ndungata ndutige wana ũcio wĩnaguo ndũthiĩ rũgendo kaĩ wamwĩra mumagare kaĩ kũrĩ macembe maigana atanogete gũtirĩ kĩndũ wĩra gũtirĩ rĩu akĩmũnina hinya kũmwĩra nĩ aromba narĩ we acha hiyo maneno nakorwo wĩ gũkũ ũtige na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjigua inyuĩ na waona na nĩguo mũthikĩrĩirie hau nĩ ũrĩa mũhonokete inyuĩ nginya nĩ ũraigire itanda igĩrĩ nyũmba ũraigire itanda igĩrĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo waneanagwo nĩ aciari aku waheirwo igĩrĩ we tabangũrania gĩtanda kĩu no cokie rumu-inĩ pastor nĩ ũratũingĩrĩra ndungata cia Ngai. Haleluya. Atemwo wehere mbere ya icembe tiga kũmũgia
munengere iria ria hune. Haleluya. Ahuna giciko kimwe uramuima ciake kwenda kabisa. Maandiko makaiga atiriri, tuma kuhorererwo ni andu aria me watho-ini waku muthuri, cokeria Ngai ngatho ati ni uhorereirwo ni ciana no kahorererwo ni mutumia. Na ithui maturi ahonoku toma ni ithui tucambithagia Ngai ni mitugo miuru. Andu angi me mitugo miuru, mitugo miuru ma, andu angi me mitugo miuru ma. Tutigai gucambithia Ngai. Rekei twitikiria athuri aya mahoe Ngai mahoreire, tumahorereire. Rekei tutume, haleluya. Ini ona aria turaikarania nao akiri kiama wathani-ini uria uri kuhorererwo ni andu, ona bururi-ini uria uri andu gukuhorerera. Korwo ni muthamaki muthenya wa umuthiri, ingioya vaci ino na thie kirima nayo njire Ngai, reke andu aria me watho-ini wakwa mahorerere, tondu mokiraga na kona ciothe. Mwana uyu okira mutheri twamatumira mbia ri kamekaga atia nacio, nginya karia wiciritie niko kaigongona gatiaragia gagokira. Hindi iyo ri ona matiraria ukiguaga thi gutiagiukire maundu mangi thimu-ini, makandikanira message magatheka magaguthekera na niwa maihuriire makiigania. Mzae tena na mzae tena na mzae ata mam na wandu angi magacoka makaiga ai mzae ni akuraga mathi riria mamureraga meri arega kumuraga niki, mukamwakira mukamweheria kuu mugatiga muthuri kana mukamwita agoka ruraya gathe ikara hau na hinya waku wothe wa wanake waitiriire haha. Inyue wacheni maneno niguthukire andu a Ngai. Ndigũkĩria hau, ndigũkĩria hau. Angorwo nĩ ndagũtihia nĩkĩi tũcoke raini-inĩ. Tũtikagia ngundi tũhũ. Kũrĩ onao mendetwo nĩ Ngai marenda gũcokio raini-inĩ. Tigana na niĩ nĩ ndakũrire ndĩ mũkũrũ. Ũkũrĩte ũkĩnĩmĩra. Kaĩ niĩ itarĩ mũkũrũ tũtikũranĩire hamwe. Karaini kau nĩ kega nĩ karoka ĩ. Kava hangiuma mahinda. Ndungata cia Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twaigua o ũndũ na Ngai nĩ mwega na nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na inyuĩ gũtwarana na ithuĩ mũgomano-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo, mũgomano-inĩ ũyũ wa Roho Mũtheru, mũgomano-inĩ ũyũ tũrutagwo maũndũ nĩ Ngai magokaga merehete o ũguo. Ngai akĩrĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ndungata cia Ngai, nĩ tũkenaga nĩ ũnyitanĩri waku na indo ciaku, na nĩ gwakinya ihinda tũrute indo cia wĩra wa Ngai. Mũgambo ũyũ ũkinyĩre aingĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩ mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ. Rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ. Rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Amen. Na tondũ ndakũria kĩũria ndũnanjokeria, ũka ũhoere mũhothi. Amen. Kei tũhũrĩre mũhoeri wa mũhothi rũhĩ. Haleluya. Karibu sana, karibu sana ũkĩhoere mũhothi wa ũmũthĩ ndungata ya Ngai. Amen, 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 amen. Kũhoere mũhothi mũthenya wa ũmũthĩ. Uge nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo nĩ andũ aku, citheremie no cithegeie
Karibu sana. Amen. Karibu sana. Karibu sana. Haleluya. Turute wira wa kanitha ri muthenya. Turute turi o rugendo-ini. Mutwarire microphone hau ari. Rekei twende guthinio ni kugitira ma. Rekei tuhe Ngai ciothe iria twinacio. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Ngai akurathime agwike maundu mega na mautugi, agutuge na akuhotanire. Ni wega ni tondu wa indo ciaku. Ngai arocitheremia ciciarithie maita igana kwa igana, 30 gwa 3, 60 gwa 6. Ngai akurathime. Andu aria tuma nao thiini wa nyumba ya Ngai megwete maritwa. Mwathani agocwo sana. Njĩtagwo Pastor Ann, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Wĩ karibu sana. Karibu kuma rĩu nginya hwaĩ-inĩ, na rĩa we ũreharĩria hiũhe tũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Amen. Pewe sifa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Tabitha Nyokabi kana nyina Ashiro. Sirika gũkũ Theophilus Church, Mother Church Njatha-inĩ. Inyuĩ mwĩ mũciĩ mũratwĩrorera, arahũkai mũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtungate hamwe. Kwĩna kĩndũ kĩega mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna ũhonio, kwĩna irathimo nyingĩ. Ũkai tũrathimwo hamwe na Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩngenaga nĩ tondũ waku mũno makĩria na ũnyitanĩri waku maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũcemanio ũrĩa tũkoragwo naguo mweri o mweri, mweri 7, mweri wa 8, na nĩ tweranire ndungata cia Ngai tũgwatanie ngwatio. Ngwĩhoka nĩ tũrahoya tũtiriganĩirwo. O mũthenya ndũkanareke gũtuke ũtagwetete mũthenya ũcio, ũwĩtĩrie ũhotani wa Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Sunday kanitha-inĩ nĩ tũkoragwo gũkũ Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Thursdays nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro. Fridays gũkorwo mahoya ma athuri. O mũthenya ũngĩenda gũthaitha Ngai, mĩrango ya nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩ mĩhingũre. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, mũrĩ a goro na mũrĩ a bata. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka, no mũhaka, no mũhaka, no mũhaka ũgarũrũke. Amen.
honokirie nu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ
gwĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi
Amen.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, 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 tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu astahili heshima na utukufu.
you, Jehovah Lord. Thank you, Yahweh. Thank you, Adonai. Thank you, our Father. Hosanna, Hosanna is your name, O God. Hosanna, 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 Jehovah Lord. Tunakuimbia hii asubuhi ya leo Bwana, kutoka mioyo yetu Bwana, kutoka mioyoni Bwana tunakuabudu, kutoka mioyoni Bwana tunakuheshimu. Asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa ukuu wako e Bwana wa mabwana, asante kwa uwepo wako katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi, umenenda pamoja nasi. Asante kwa uzima, asante kwa uhai. E Bwana, umetenda makuu, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe peke yako ndiye unayestahili sifa. Wewe peke yako Bwana, wewe ndiye unayestahili kuinuliwa. Tunakuinua hii asubuhi ya leo Bwana, tukiwa tumenyenyekea kwako, tukiwa tumeinama mbele zako Bwana, maana wewe ndiye mfalme mkuu. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni Mungu wa miungu. Unapoguruma Bwana, mapepo yote yanatoroka. Asubuhi ya leo mfalme, tunalita jina lako kuu, ile jina ambalo limezidi majina yote. Bwana wa majeshi, tunakuinua Bwana, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu maana zako. Asubuhi ya leo tunakimbilia kwako ndiko kulio na kimbilio jema. Bwana, wewe ni nguzo imara. Angalia mioyo yetu na mawazo yetu Bwana, utende kadri na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi Bwana, tutende Bwana, tutende Bwana. We call you the beginning in this Sunday, my Father. We call you the end in this service, my Father. We call you the beginning in this month, my God. We call you the end in this month, my Father. Tuko hapa Bwana kusema ni asante Bwana. Thank you for your goodness, my Father. Thank you for your mercies, my Father. Tukumbuke siku ya leo Bwana, usitupite siku ya leo Bwana. Tunakuomba utembee sasa Bwana, tembea katika maisha yetu Bwana, tembea katika kanisa lako Bwana, Theophilus Church Jathaini, my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Thank you for this moment of praise, my God. Thank you for this moment of worship, my Father. Tunakuita Jehovah Jireh, my Father.
Tunakuita Jehova Jire my Father. Tunakuita Jehova Jire my Father. Tembea sasa Bwana. Tembea katika maisha yetu Bwana. Tembea katika kazi zetu Bwana. Tembea katika familia zetu Bwana. Tembea katika familia zetu Bwana. Tembea katika nchi yetu sasa. In the mighty name of Jesus. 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 Have your way, dear Lord. Have your way, dear Lord. Come and have your way this morning. Come and have your way, my Father. Have your way, my Father. Come and have your way, my Father. Tembea sasa Bwana. Tembea sasa Bwana. All we need is you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. Receive all the glory, my Father. Receive all the honor, my Father. In the mighty name of Jesus. Tushike mkono Bwana. Tushike mkono Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Come and have your way, dear Lord. Have your way, dear Lord. Come and have your way, dear Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaombea ibada ya siku ya leo Bwana. Tunaombea watu wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Those who are here, my Father, they are blessed of you, my Father. You have good plans for them, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana. Even as we continue, dear Lord, with worship, my Father, with praise, my God, with prayers and your word, let your kingdom come. Let your kingdom come. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Itaingia
Mapepo yote yanakutoroka unaposema neno Bwana. Mapepo yote yanakuogopa, mfalme wa wafalme. Hakuna nguvu kama zako Bwana, hakuna ukuu kama wako mfalme, hakuna ukuu kama wako Bwana. Wewe ni simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda, wewe ni simba wa Yuda. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuheshimu maana wewe ni Mungu, wewe unaweza yote. Nena nasi asubuhi ya leo, zungumza nasi Bwana, katika jina la Yesu. Zungumza na moyo wangu, zungumza na mimi Bwana. Yahweh, Yahweh.
You are a destiny changer. Come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Your name is Yahweh. You are a powerful healing God, oh God. Your name is Yahweh. You are a destiny changer upon our lives, oh God. We invite you this morning and this hour, oh God, that you may be with us, Ebenezer, because your name is Yahweh, Ebenezer. We don't have any other name that we can bow down to, Ebenezer, except from your holy name, Ebenezer. In that name we receive our healing. In that name we receive our future, oh God. That's why we worship you this morning, manifesting and glorifying that you are our God, Ebenezer. That's why we call upon you this morning, Ebenezer, because your presence, when it comes upon us, Ebenezer, there is nothing that will shake us, Ebenezer. I honor and glorify your holy name because you are our Father, Ebenezer. I invite your Holy Spirit upon this place, Ebenezer. As we start the service of today, Ebenezer, I call upon your name, oh God, because you are our Father and you are our healer, Ebenezer. May you walk with us, Ebenezer. I know there are so many people who have come with different issues in the church, Ebenezer. You look at the
deep in their heart, oh God, na utazame jinsi wanavyokutafuta Ebeneza. Hudumia kila mmoja pamoja na hitaji lake Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na usiyefananishwa Ebeneza. Tembea katika mioyo yetu Ebeneza, tutakase na ukatuongoza Ebeneza. Tupe hekima na maarifa Ebeneza ya kuelewa jinsi ambavyo utavyotufundisha siku ya leo Ebeneza. Tupe ufahamu Jehova ya kuapply maneno ambayo tunafundishwa katika kanisa Ebeneza, ili yasiweze kuwa tu ni theory ambayo tunafundishwa mahali hapa Ebeneza, lakini katika maisha yetu ya kila siku tunaweza kuwa ni maisha ya kurudi nyuma Ebeneza. Tembea na sisi Baba katika leo Ebeneza. Tembea na sisi katika mahubiri Ebeneza. Tembea na sisi katika sifa na ibada Ebeneza. Tembea na sisi Baba katika kila hatua Ebeneza. Utakapotamatisha tukiwa salama Ebeneza, utukufu na sifa zipate kukurudia Ebeneza. Kazi hii ni yako Ebeneza, na wewe ndio mwanzilishi mwema Ebeneza. Wewe ndio utakayeendeleza na ndio utakayetamatisha Ebeneza. Popote tumekukosea kama wanadamu, tunaomba msamaha asubuhi ya leo Ebeneza. Tutakasa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo aliyemwagika msalabani Ebeneza, kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu Ebeneza. Tusamehe mawazo yetu Ebeneza, tusamehe matendo yetu Ebeneza, tusamehe pamoja na hata kufikiria kwetu Ebeneza, kuona na hata kuhisi Ebeneza. Tusamehe Mungu, maana wewe ni mwingi wa msamaha Ebeneza. Yale ambayo hatujaomba Mungu, acha ukatazidi kutuombea Ebeneza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nataka tusimame tusifu Bwana kwa nyimbo mbili, alafu tuendelee na ibada. Haleluya. Mafuta kwa Yesu. Ainuliwe Bwana
Matukoma kwa Mungu. Haleluya, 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 matukoma kwa Mungu. Haleluya, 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 matukoma kwa Mungu. So let's clap for the Lord. Even as we sit down. Bwana asifiwe sana. God is good. All the time. And all the time. God is good. Wow. So it is another day that the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Bwana asifiwe sana. So there is fullness of joy. Hallelujah. In the presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. So as the chairman prepares, I would like us to just have one or two verses. Bwana asifiwe sana. They are very encouraging words that God spoke to Jeremiah. Bwana asifiwe sana. In the book of Jeremiah 29, verse 11, 12, and 13. Bwana asifiwe sana. The book of Jeremiah 29, verse 11, 12, and 13. Hallelujah. He told Jeremiah that I know the plans I have for you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And if maybe we can read it. Bwana asifiwe sana. Mr. Saidia na Bible. Jeremiah 29, verse 11, 12, and 13. Bwana asifiwe sana. So the Bible says, verse 11, for I know the thoughts that I think toward you, says
the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Bwana asifiwe sana. This is a very strong word, a word of encouragement to each and every one of us. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. So our good God has good plans for us. Bwana asifiwe sana. You could be looking at your life, right, left, and center, and maybe feel that there is no area of your life that is working. But the plans that God has for you, they are of peace and not of evil. Remember, Isaiah talked about a child is born. I think in Isaiah 9 verse 6 there. And the child will be Prince of Peace. That child is Jesus Christ. And when he comes in our lives, we get that peace. Bwana asifiwe sana. In the midst of storms, we have that peace. Verse 12 says, then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. Bwana asifiwe sana. In this service, may the prayers that you are going to make be answered. Hallelujah. We are here because this is a house of prayer. Bwana asifiwe sana. There are those maybe who have friends, relatives who are unwell. Once you stand in the gap for that person, the person will be healed. Bwana asifiwe sana. If it is in our workplaces, if it is in our business and all those areas, when we call upon the name of the Lord, he is going to answer. Bwana asifiwe. In Jeremiah 33 verse 3, we know it. It talks about call me. Sawa sawa. So make sure that the time that you have here, you are just talking to your God. Bwana asifiwe sana. Verse 13, we have, and you will seek me and find me. Seek me and you will find me, when you search for me with all your heart. Bwana asifiwe sana. So our good God is looking for that person who is going to seek him with all his heart, with all your heart. You should not have a divided heart. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You need to seek God with all your heart, and as the book of Matthew says, that you seek the kingdom first. Bwana asifiwe. In Matthew 6:33. And as I finish the book of 2nd Chronicles, it's still talking about seeking God. 2nd Chronicles 15 verse 2. 2nd Chronicles 15 verse 2. I will just read verse 1 and 2, then I will come, Chairman. So verse 1 says, 2nd Chronicles 15 verse 1 says, now the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded. I repeat, in 2nd Chronicles 15 verse 1 says, now the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded. Verse 2 says, and he went out to meet Asa and said to him, hear me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you are with him. If you seek him, he'll be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. Bwana asifiwe sana. So when we seek God, we are going to find him. Bwana asifiwe sana. As we are reminded, we are supposed to seek him with all
our heart. Hallelujah. Mark 12 verse 30. Love the Lord your God with all your soul, with all your might, with all your strength. Bwana asifiwe sana. Let's pray. Dear Lord, we thank you for your word is light. Heavenly Father, we say thank you for this service. Even going forward, you have reminded us to seek you. You have reminded us to seek you with all our heart. May you help us to see the good things, the good plans that you have for us, my Father. Those who are just about to give up, those who have given up, may you visit them, dear Lord, and you revive their spirit, my God. Those, dear Lord, who feel that things are not working in their lives, may you visit them and leave a mark, dear Lord. We commit this Sunday into your hands. In a special way, we remember our Archbishop, Dr. John Gethiri, my Father. Wherever that he is blessed of you, my God. Even as he prepares to come, dear Lord, may you visit him and leave a mark. We worship you and glorify your name. We say thank you for the members who are here, those who are on the way, dear Lord, those preparing to come, they are blessed of you. May they come here and be blessed of you. They are here to seek your face, my Father. May your face shine upon them. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Twaria Ngai witũ rĩheo goci. Mwĩna thayũ andũ a Ngai. Na niĩ ndĩ na thayũ wa Kristo Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, agatwĩhokera mũthenya ũyũ, na makĩria mũno nĩ mũthenya mũnene, nĩ gũkorwo nĩ mũthenya ũrĩa twambararagia Ngai ũrĩa tũĩ, Ngai ũrĩa watũrehire mũhuro wa riũa, Ngai ũrĩa ũkoragwo ena muoyo witũ, Ngai ũrĩa ũkoragwo ena mabataro maitũ, agatũhe gwa kũroka, agatũhe kĩgongona gĩake gĩtheru gĩkĩ gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkamwambararia na tũkamũcokeria Ngai, tũkamũcokeria ngatho. Ngakena ndamuona mwĩna riri wa Ngai, na ngakena tondũ twĩrĩgaine mũthenya wa Sunday aingĩ aitũ, na rĩu nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwĩhokera. Nĩ kũrĩ aingĩ mekwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matigana kuona. Ngokĩra rũcinĩ kũrĩa itũũra ritũ tũgakorwo nĩ riboti ya kĩeha ya mũthuri ũratũraga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Catholic Riara wĩtagwo Mwarimũ Ndung'u, na mũthenya wa hwaĩ tũkerwo aragũthirwo nĩ ngari na ararĩkia kũhurũka. Nĩ mũthuri ũkoretwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrĩa kanitha wa Riara Catholic, na tukahoera family ĩyo na tukamera Ngai wa muoyo aromeka wega. Ti kawaida gũkĩra, ti kawaida gũkorwo wĩna kĩheo kĩa muoyo, nĩ tha cia Ngai itumaga Ngai witũ atũiguĩre tha. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus Church, na arĩa thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, kũrĩa angĩ matũbuataga kũhĩtũkĩra mĩtambo ya YouTube ya Dr. John Gethiri, na ithuothe nĩ tũrathimanagĩrio hamwe kanitha online. Inyuothe ngamũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kuga nĩ agĩrĩire mahinda me mothe. Reke tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa tha na hinya na wega waku Ngai, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku Mũrungu ũrĩ tha. Ti-itherũ Ngai nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Jehova Ngai ona kũgĩte challenges. Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndũrĩ ũratũtiganĩria na ndũgatũtiganĩria Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtaũkwo na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhete ndungata yaku Archbishop John Gethiri, ũkoiga atĩ mahoya marĩa Ngai tũhoyaga Jehova nĩ magũkinyagĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai, nĩ tũkenete nĩ kũigua ũrĩa wothe tũkwĩraga Jehova Ngai nĩ ũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria Mwathani. Mũthingu tũkĩrĩ na wĩira wa ũrĩa Jehova Ngai kĩrĩa twakũũria nĩ ũtũhingĩirie Mwathani, nakĩo kĩrĩa Jehova Ngai tũkũũrĩtie Jehova nĩ ũthiĩte na mbere Jehova gũtũhingĩria Mũrungu ũrĩ tha. Twagĩkwĩra Jehova wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũthomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Mwathani. Ngai wakwa na arĩa ma mũthingu matũthikagĩrĩria kũhĩtũkĩra online Mũrungu ũrĩ tha. Ĩno nĩ kanitha yaku Jehova ĩrĩa ĩtigarĩte Mũrungu
Mũrungu ũrĩ tha ĩrĩa ĩraria ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha iria ciumanaga na kũrĩ we Mwathani. Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndagũthaitha wothe ũngĩingĩrĩra kĩhingo kĩrĩa Mwathani agĩũka gũkũmathia Mũrungu ũrĩ tha reke Jehova akuone Mwathani. Wothe ũngĩingĩrĩra kĩhingo kĩrĩa Ngai agĩtitikanĩtie Mwathani wakwa ĩtĩkĩra Ngai kuoya mĩrigo yake Mwathani na mũhurũkie Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũigua Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ kuga nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Ti-itherũ Jehova nĩ tũkuonete Mũrungu ũrĩ tha. Kiumia gĩthiru Ngai nĩ tũkũrĩtio ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Ngai gũcokeria ngatho nĩ arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ona arĩa marĩ njĩra Mwathani hinya na wega waku na ũgitĩri waku Ngai korwo igũrũ rĩao Mwathani. Magĩkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mũrungu ũrĩ tha. We Jehova ũharagĩria metha ũyũ arĩ kũrĩa mekuma Mwathani. Nĩ wega Jehova tondũ nĩ tũgĩũkire Ngai. Nayo metha ĩno nĩ yaku Mũrungu ũrĩ tha. Na ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova nĩ ũndũ wa maroho marĩa macangacangaga Mwathani rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrario Mwathani, tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩamo Mwathani. Ngwenda kũmanyita ndagĩka ĩno na ndagĩka ĩno nĩ tũmekĩre rungu wa magũrũ maitũ Mwathani, atũmagithie kĩene kũhetũkĩra thakame ya mũrũwe Jesu Kristo ĩrĩa ĩrĩ na hinya wa gũtooria thakame ya gũtooria ndaimono Mwathani, ĩrĩa ĩrakuire mũtharaba-inĩ mũthenya barigisi Mũrungu ũrĩ tha. O ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono Mwathani, o ĩno tũhunjagie gũkua na kũriũka gwake Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha. Tũtongorie Jehova Ngai na ũndũ wa hinya waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa hinya wake. Ngwenda tuone maandĩko thĩinĩ wa Tirĩrĩri bũrũri, maandĩko thĩinĩ wa Tirĩrĩri bũrũri 9 kwambia mũhari wa 8, page number 307. Tirĩrĩri bũrũri 9 kwambia mũhari wa 8, na ngwĩciria tukinyite hau page number 307 kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩngwenda tũthome maandĩko maya nĩ ũndũ wa mathaa kwa njĩra ya haraka. Maandĩko thĩinĩ wa Tirĩrĩri bũrũri 9 mũhari wa 8 maroiga atĩrĩrĩ: kwĩ hĩndĩ mĩtĩ yoimagarire ĩgaitĩrĩrie ũmwe wayo maguta atuĩke mũthamaki wayo, nayo ĩgĩkĩra mũtamaiyũ atĩrĩ, ũka ũtũthamakĩre. Haleluya. Mĩtĩ he hingo yoimagarire, mĩtĩ ĩgĩikara thĩ na ĩkĩyũria na ĩkĩbanga na ĩkĩona wega yumagare, ĩthiĩ ĩgaitĩrĩrie ũmwe wao maguta atuĩke mũthamaki wayo. Na mĩtĩ tũkerwo yambire gũkinya he mũtĩ wĩtagwo mũtamaiyũ. Mwathani agocwo. Ningĩ mĩtĩ yambire gũkinya kwĩ mũtĩ wĩtagwo mũkũyũ. Mwathani agocwo. Ĩgĩkĩwĩra gĩũke arĩ we ũtũthamakĩre, no mũkũyũ ũkĩmĩra atĩrĩ, hĩ, ndigane na mũrĩo wakwa ona ngũyũ iria njega mũno ciakwa, ngariũnge ũũ na ũũ igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ningĩ mĩtĩ ĩgĩkĩra mũthabibũ atĩrĩ, haleluya, mũtamaiyũ twaigua nĩ woririe ciũria na ndũigana gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũthamaki. Nayo mĩtĩ ndĩakuire ngoro nĩyo imagarire. Ningĩ mĩtĩ ĩgĩkĩra mũthabibũ atĩrĩ, gĩũke arĩ we ũtũthamakĩre. Naguo mũthabibũ ũkĩmĩra atĩrĩ, hĩ, ndigane na ndibei yakwa ĩrĩa ĩkenagia Ngai ona andũ, ngariũnge ũũ na ũũ igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yothe ĩgĩkĩra mũtare wa gĩthaka-inĩ atĩrĩ, ũka ũtũthamakĩre. Haleluya. Nĩ twaigua hau naguo mũthabibũ nĩ woria ciũria, to kwĩrwo tuĩke mũthamaki nĩ mĩtĩ nĩ warega, na warega tondũ wĩna wĩra ũrĩa wagaĩirwo. Mwathani agocwo. Naguo mũtare ũcio wa gĩthaka-inĩ ũgĩkĩra ĩyo ĩngĩ atĩrĩ, kũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũkũnjitĩrĩria maguta nduĩke mũthamaki wanyu, ndĩmũthamakagĩre rĩ, gĩũkei kũrĩ niĩ mũtũũre mwĩhokete kĩĩruru gĩakwa. Haleluya. Na kũngĩkorwo ti ũguo, mwaki ũrokiuma
mwaki urokiuma mutare-ini uyu wa githaka ucine mitarakwa ya Lebanoni umenine biu. Mwathani agocwo. Kiugo ni giraturuta uria miti yoimagarire. Handu haha ngwenda tunyite ati ihinda riri turari uhoro wa miti irugamirire andu. Mwathani agocwo. Na riria arugamirira andu ni turona ati miti no yoimagarire nigetha ikeyethere muthamaki. Na maandiko thiini wa atiririri 9 muhari wa 8 iratwira ati iria yakinyire kwi muti wetagwo mutamayo. Mwathani agocwo. Igikiwira utuike muthamaki wayo, no mutamayo ni waregire na ukiuga ndungitiganiria wira uria uhetwo. Kiugo kiria ndirenda gitutongorie muthenya wa umuthi ni ati ndukanaheneke. Mwathani agocwo. Utiganirie wira uria Ngai akwihokeire. Haleluya. Ndukae kuheneka. Ni turona miti ino ni yathiageria mutamayo. Mutamayo ni warega na waiga ndungitiganiria wira uria wahetwo wa guciara mitamayo. Mwathani agocwo. Miti igicoke kiumo hau igikora muthabibu. Muthabibu ukimira atiriri ndingitiganiria ndingiheneka. Kiugo ni atiriri ndukae kuheneka utige wira uria Jehova Ngai akwihokeire. Ndukae kuheneka wira uria warehirwo urute thiini wa kigongona kia Ngai utuike wa kueherera. Mwathani agocwo. Ni turona andu aingi ni matuikite kuingira thiini wa nyumba ya Ngai, no gugakinya ihinda akaheneka agatuika ni wa kueherera akehera thiini wa wira uria Jehova amwihokeire. Ukora ni muini ugakora ni atiganiirie wini wake agatuika ni wa kuheneka atuike wa kurumirira mawira maria atehokeirwo. Mwathani agocwo. Kiugo ni atiriri ndukae kuheneka ota uria mukuyu ota uria mutamayo ota uria muthabibu waregire kuheneka utiganirie wira waguo. We nawe muru na mwari wa ithe witu tugomanetio thiini wa kigongona giki githeru o kigongona giki gia Theophilus itura ria Njathaini. O mundu avangiirwo wira wake, o mundu ahetwo wira wake ni hinya wa Ngai witu, na nigetha tutware injiri yake na mbere, na nigetha twarie gukua na kuriuka kwa Mwathani Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Ni tuona ati mutare ni wetikirire. Mwathani agocwo. Ni ndanyarara roho wa mutare, na mutare uroiga atiriri thiini wa 15 naguo mutare ucio wa githaka-ini ugikira iyo ingi atiri kungikorwo ti itheru ni mukunjitiriria maguta nduike muthamaki wanyu ndimuthamakagire ri yukei kuri nie muture mwihokete kiruru giakwa. Haleluya. Ni turona roho uyu wa mutare ni wa kwenda kwiyambararia rati muke muture munjihokete nie. Mwathani agocwo. Tungigia hunjia na marikuo, tungigia tongoria kanitha na marikuo, aria mendaga hingo ciothe gutura mambararitio. Mwathani agocwo. Nigetha maturi onokoro ni acirika mamahumbirite. Mwathani agocwo. Ngacokeria Ngai ngatho thiini wa kigongona giki gia Theophilus. Kigongona giki tutongoretio ni ndungata na ngombo ya wira wake Archbishop John Githiri. Gutire mundu akoragwo ahumbirite, ithuothe atwambararagia. Ugoka thiini wa kigongona giki wina kiugo Ngai witu akuhete, ugoka ukaheana kiugo giki. Cuthiriria kungi ni uguthie no ndungitikirio uhunjie kiugo. Mwathani agocwo. Ucio ni roho wa mutare na niguo tongoretie makanitha maingi. Mwathani agocwo. Aingi makahumbirwo naguo mutare ona ni uroiga atiriri giukai kuri nie muture mwihokete kiruru giakwa. Na kungikorwo ti uguo mwaki urokiuma mutare-ini uyu wa githaka ucine mitarako ya Lebanon. Mwathani agocwo. Mutare uyu ona tiga roho wa kuhumbira wina roho wa kunina. Mwathani agocwo. Uramera maga kufuata uria mutare uyu riugaga ona kumanina ni ukumanina. Mwathani agocwo. Ngai witu arotuhe hinya na arotuhe uhoti. Ngona kwi maundu maingi matumite andu aingi matige raini iria maheirwo, raini ya utungata. Ni ukoraga thiini wa muturire witu waingira thiini wa kigongona kana waingira thiini wa thamaki wa ithe witu niwe Jesu Kristo, ugakora mundu wokire na roho
agikinya handu akambia gutungata na mwiri. Mwathani agocwo. Ugakora mundu ucio ni acenjirie, ona ni ariganirwo ni kuria oimire, ni ariganirwo agiuka thiini wa nyumba ya Ngai. Mathina mari okire atitikanĩtie, no rĩrĩa kĩgongona kĩamuohorire, mũndũ ũcio ũgakora nĩ atuĩka wa gũtiganĩria ũtungata wa kĩgongona. Ngũmũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ririkana mũthenya ũrĩa weteirwo muoyo nĩ Roho. Mwathani agocwo. Ũririkane kũrĩa woimĩte, ũririkane atĩ Ngai witũ arĩ o kuo ũmũthĩ, ira, rũciũ, tene na tene. Ngamba ngarora na ngona atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ matũmaga andũ aingĩ matiganĩrie ũtungata. Wa mbere nĩ kiugo tamaa. Mwathani agocwo. Nĩ ũthiĩ ũgakora mũndũ nĩ aiyũrwo nĩ roho wa tamaa, na tũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 nĩ tũkuona Josefu thĩinĩ wa kũrĩa kwa Misiri. Josefu nĩ ageririo nĩ mũka wa Potifa. No Josefu ndaigana kũgĩa na tamaa ya mũka wa Potifa, tondũ Josefu nĩ amenyete kĩrĩa eteirwo. Josefu nĩ amenyete kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete, akĩaga kũheneka nĩ ũndũ wa mũka wa Potifa. Maandĩko ũngĩthiĩ na mbere gũthoma, ũkoragwo ũkĩigua Josefu atũrĩte njera, ahingĩrĩtwo nĩ ũndũ wa cira wa attempted raping, na gũtirĩ ũndũ ta ũcio ekĩte, no nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Ndaigana gũcambithia Ngai wake, ndaigana gũkonyora mũthiĩre wake, atĩ nĩgetha atuĩke wa gũkenia mũka wa Potifa. Ũgakora tamaa nĩ yagire kũhĩngĩca ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Joseph. Tũngĩthiĩ na mbere gũthoma maandĩko thĩinĩ wa Tirĩrĩ bũrũri 16, nĩ tũkoraga ndungata ĩmwe ya Ngai yathurĩtwo ĩ ndungata ĩgwĩtwo Samsoni. Samsoni athurĩtwo nĩgetha atirĩrĩre bũrũri wa Isiraeli, na nĩgetha amahotanĩre kumanagia na gwĩ thũ ciao. No Samsoni nĩ atuĩkire wa kũgwa mũtego-inĩ wa tamaa, agĩtuĩka wa kũgwa mũtego-inĩ wa Delila, na niho tuonaga gĩkuũ gĩa Samsoni kĩagĩire akĩgĩa gĩkuũ gĩthoni. Ndakwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwega, ndagũthaitha na ndakũhoya atĩrĩrĩ, ndũkae gũtiganĩria kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ wakĩo. Ndũkae kũhĩngĩcwo nĩ tamaa ĩtuĩke atĩ nĩ ũkuma wega-inĩ wa Ngai witũ, na nĩgetha ũhingie kĩrĩa Ngai witũ atuire ũtuĩke. Mũthabibũ nĩ ũraria wega mũno, ũkoiga ndingĩtiganĩria wĩra wakwa wa gũciara thabibũ iria ikenagia Ngai ona igakenia andũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai rĩ, hihi we rĩ, nĩ umĩte kĩrĩa Ngai witũ abangĩte? Nĩ umĩte kana wambĩtie gũkorwo kũgũrũ kũmwe kwĩ nja na kũmwe gwĩ kĩgongona-inĩ? Ngai witũ arotũteithia, tondũ tũtiũĩ mũthenya kana thikũ. Rĩu ũguo ndĩramwĩra mũthuri ta ũcio rĩ, mũthuri ũcio kumaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Catholic, akĩinũka gwake, ngari oima na kĩanda ya mũkora bara-inĩ na ya mũgũtha, na agĩkinyio Kĩambu akorwo nĩ ahurũkĩte. Rĩu we rĩ, ũĩ atĩ ũrĩa mwĩtainwo na Ngai, hihi rĩ ugaga Jesu nĩ mwathani mũthenya, no ũtukũ wĩ ũmwe wa gũthiĩ mĩena ya tamaa? Ngai witũ arotũteithia. Tũroikara kũringana na ũrĩa Ngai witũ endete, kũringana na ũrĩa twehĩtire na tũkiuga nĩ tũgũtungatĩra Ngai ũyũ. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Tũkĩhe mũhunjia ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Mr. Ndĩritũ, nĩgetha tũigue kĩrĩa Ngai nake atũharĩrĩirie. Arĩa marĩ na inya na arĩa mena wĩtĩkio nĩo mekũrũa mbara ĩno, na niĩ nĩ ngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari, nginyagĩre arĩa marĩ mbere, nĩnjo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndaota ngaheo taji, Gusito no imenyera andũ othe, ndiĩ wagerani wa Jehova. Amen. Kanitha mwathani agocwo. Jesu akumio. Hallelujah. Jiko ũguo. Amen. Nĩ hinya
na wendo wa Ngai uria Ngai witu atwendete muno. Ithuĩ ti atĩ nĩ ũrĩa tũĩ kwĩgita mũno, ona ti atĩ ũrĩa tũrĩ oge mũno, no nĩ Ngai witũ ũtũiguagĩra tha. Rĩtwa Ngai witũ rĩhũrĩrwo makobi. Bwana apewe sifa. Ona ithuĩ tũgeraga barabara ici, Bwana apewe sifa, tuthiaga ona ngari icio, haleluya, icio ciroragana. Bwana apewe sifa. Amen. Niyo no cio twerwo ni ndimũĩ, no ndiranyitwo ndaigua ndaja kwĩyũria niĩ ni kari kinjikaga. Haleluya. Niki niĩ njikaga, niki we wikaga. Bwana apewe sifa. Kana we ndũrĩ na mwĩrĩ ũcio ũngĩhota kũgũthwo nĩ ngari. Haleluya. Ni Ngai witũ tũiguagĩra tha. Bwana apewe sifa. Ni Ngai witũ ũtwĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Haleluya. Nikaba kwĩnyihagĩria Ngai. Isaia 26 harĩa 4 rigatirwo ngoriai atĩ nikaba twĩhokage Ngai tene na tene. Haleluya. Twĩhokage tu Ngai tene na tene. Ũmũthĩ twĩ kuo na rũciũ ũkagwo. Bwana apewe sifa. Ti atĩ wewe niki ni taito cigana wĩ nacio. Ti atĩ wewe wĩtagwo nyina wao. Ti atĩ wewe wĩtagwo ithe wao. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩhokage tu Ngai. Bwana apewe sifa. Leave about all those. Tigana nacio, no wĩhokage tu Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Wĩnyihagĩrie tu Ngai. Haleluya. Kwĩnyihagĩria tu Ngai. Matuko marĩa Ngai witũ aũkũhe. Haleluya. Tũre tu mũgathagĩrĩria tondũ nĩ Ngai tu. Nĩ Ngai ũtwĩkaga maũndũ maya. Haleluya. Nĩ Ngai tu ũtũteithagia. Jabegi rarĩ nene ya mbũtũ cia Suriata ĩretagwo Hamani. Ĩrarwarire mũrimũ wa mangũ. Bwana apewe sifa. Na mũrimũ ũcio nĩ ũramĩtindĩkire mũno tondũ arathire gwetha nginya mũthamaki wa Isiraeli, no nĩ kũrarĩ mũndũ wa Ngai mũnabii etagwo Elisha. Hĩndĩ ĩrĩa arathire kuo nĩgetha monane na Elisha, Elisha ndanoimona kũmũrora. Elisha nĩ kũmũtũma na aratũmanĩire. Arathiĩ atũma ndungata yake ĩrathiĩ atĩ thiĩ ũmwĩre ni Jorodani methamba mũgwanja. Bwana apewe sifa. Munene wa mbũtũ cia Suriata nĩ mũndũ munene mũno. Haleluya. Nĩ mũndũ ũrarĩ na taito ciake. Arethukia arona mũndũ ũyũ anjĩra atĩa. Mũndũ ũyũ atũmana na njĩra ĩrĩkũ. Arararia, aranyarara. Aikuo thikũ ici marauga arahũthia mũno. Atĩ nĩ akuo wana. Bwana apewe sifa. Arona ta akuo wana. Hĩndĩ ĩrĩa aratũmanĩirwo arerwo nĩ Jorodani methamba mũgwanja. Ararigwo wa niĩ na nĩguo ndĩ mũnene, niĩ na nĩguo ndongoragia thigari nyingĩ, niĩ na nĩguo ndanahotana. Bwana apewe sifa. Thamaki wa kerĩ 5 niho kiugo kiu kĩrĩ. Arĩo hau agĩcũranagia akĩragwo nĩ athiĩ agethambe Jorodani. Aririkana ũrĩa mũnene, ũrĩa tũgĩrĩte, ũrĩa anahotana, ũrĩa atongoragia thigari nyingĩ. Ũndũ ũcio ndũnamũkenia. Ũndũ ũcio ndũnamũkenia. Nginya aranjia kuga atĩ gwitũ Dameski nĩ kũrĩ njũĩ cikoragwo kũu. Nĩ kũrĩ rũĩ rwĩtagwo Abana na nĩ kũrĩ rũĩ rũngĩ rwĩtagwo Faribari. Bwana apewe sifa. Atĩ na nĩ njũĩ njega gũkĩra icio niĩ ndĩrerwo thiĩ ngĩthambe. Haleluya. Atĩ na ndinerwo thiĩ nakũu, nderwo thiĩ Jorodani ndĩthambe methamba mũgwanja. Haleluya. Ndungata ĩyo
nĩ gũthaithwo arathaithirwo nĩ arĩa mararĩ nake. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai ndendaga kũmenya wĩũ. Haleluya. Ngai ndendaga kũmenya wĩ nakĩ. Ngai ndendaga kũmenya titles ciaku. Haleluya. Ngai ndendaga kũmenya wĩtagwo ithe wao. Ngai ndendaga kũmenya wĩtagwo nyina wao. Haleluya. Waga kwenyiheria Ngai. Bwana apewe sifa. Ndanenda kumenya Hamani ni ndeveciga na arakoretwo igereirwo thiini wa kiande giake. Bwana apewe sifa. Ndanenda kumenya ni thigari cigana atongoragia. Bwana apewe mwathani witu arogocwo muno. Ndiraigua tiwo kwenyiheria Ngai. Bwana apewe sifa. Ni mũrũ na mwarĩ ni kwenyiheria Ngai. Haleluya. Ona ririkanĩte marũĩ macio ma Dameski, macio manene, macio matheru. Haleluya. Ngai ndarĩ hau. Bwana apewe sifa. Ni Jorodani methamba mũgwanja. Tũra wenyihagiria Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana apewe sifa. Ni kwenyiheria tu Ngai. Haleluya. Ni kwenyiheria Ngai. Mwini wa rwĩmbo roigire ona tũngĩa kwenyiheria Ngai ati tũgĩkorwo tũkirĩtwo nginya nĩ kĩhuno. Kĩhuno nĩ kĩndũ gĩtarĩ bata, nĩ kĩndũ ona gĩtarĩ muo. Haleluya. Kwenyiheria Ngai tu. Tũtũre itwenyihagiria Ngai. Tũtũre twambararagia Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Amen. Kanitha mwathani agocwo. Kwenyiheria Ngai. Haleluya. Matuko marĩa twĩnamo kana marĩa Ngai atwĩhokeire nĩngĩhoya tu reke matũre tu makwenyihagiria Ngai. Haleluya. Reke matũre tu matuko makũiguaga ũrĩa Ngai witũ arĩtwĩraga. Bwana apewe sifa. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Reke itũigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Athamaki wa Kerĩ. Second King. Tuture tutwenyihagiria Ngai. Tuheretie roho wa mitare. Haleluya. Second King ibuku nĩ rĩa Athamaki wa Kerĩ 6. Second King chapter number 6 verse 15. Ndia tuthome harĩa 15. 451, page number 451. Biblia eroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 6:15. Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai yarokire gũkĩra rũcinĩ tene ĩkiuma nja-rĩ, ĩgĩkĩona mbũtũ ya ita ĩna mbarathi ona ngari cia ita ithiũrũrũkĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩyo Amen. Ithiũrũrũkĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩyo yake ĩgĩkĩmũũria atĩrĩ, woi tũgũgĩka atĩa mwathi wakwa? Nake agĩcokia atĩrĩ, ta tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai etagwo Elisha, na arĩ na ndungata yake. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Elisha arĩ mũnabii wa Ngai, na nĩ mũnabii waiguĩte Ngai kũna, nĩ mũnabii wathikagĩra Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ kwagĩire bara Asuriata mahũrage Aisiraeli. Bwana apewe sifa. Na rĩrĩa Asuriata mathiaga kũhũra Isiraeli,
mundu uyu wa Ngai Elisha nionagio undu uyu ni Ngai. Haleluya. Nionagio haria Aisuriata mathie kwamba hema, nake akena muthamaki wa Isiraeli makwamba hema handu hana. Haleluya. Nake muthamaki wa Isiraeli akera mbuto ciake citigagikuhiririe hana tondu niho hagwikwo hakwambwo hema. Haleluya. Uguo ni kumayira amayagira thiri ya muthamaki wa Suriata kuringana uria we athugundite, nake akahithuririo ni Ngai akerwo mehana, nake akera muthamaki wa Isiraeli, nake muthamaki wa Isiraeli akera mbuto ciake mehana matigakuhiririo. Undu ucio ni warehire thina muno itura-ini riri ya Suriata, nginya muthamaki uyu wa Suriata akiaja kuona Asa hamwe na aya twinao ri umwe waya he mundu uratukunyanira. Bwana apewe sifa. Thini wa andu aya twinao, aya tuthia kurua nao, aya tuthia kwamba hema nao, umwe witu he mundu uratukunyanira, he mundu uratukunyanira haha. Tondu haria twathie kwamba andu acio magatuhepa, o haria twathie kwamba tugakoragwo o matingiuka handu hau ikaigå gä thiaga atä a. Muthamaki akirakara akimera thikiriria ina munjigue wega, thiini wa ithuĩ twĩ haha ũguo nĩ harĩ mũndũ ũmwe witũ ũtũkunyanagira. Haleluya. Gukunyanira gũtirĩ ndĩ kwanjia thaa ici, kwanjirie tene. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Haleluya. Mambo ya kusariti, gukunyanira andũ arĩa angĩ. Haleluya. Rĩtwa Ngai tũrogocwo. No marugamite hau na thigaririo ciake, mundu umwe akirugama akira muthamaki, thikiriria muthamaki na ujigue wega, kuria Isiraeli ni kuri mundu wa Ngai munabii uria wonagio ni maundu maya ni Ngai, haria waiga tuituka behema nake nionagio. Tithwe renda gutwetua ati ni tukunyanagira, tithwe tuthia kumera, tithwe tukinyagia ndeto. Haleluya. Ni kuri mundu munabii wa Ngai. Nitwara Ngai witu rirogocwo. Riu hindi iria Asuriata maiguire uguo, muthamaki wa Asuriata aiguire ndeto icio, agietha mbuto icio ciake cigethe mundu uyu retwo Elisha. Haleluya. Nitwara Ngai witu rirogocwo. Ni hindi iyo makinyire riu kwi mundu uyu wa Ngai uretwo Elisha. Nikio raigua ndungata ĩno yake ya Elisha igiukira rucini igikora kuthiururukeirio guothe. Amen. Ni tondu muthamaki wa Asuriata ni atumanite nigetha manyite mundu uyu wa Ngai etagwo Elisha. Uyu haria mathie kwamba hema ciao akamenyithia Isiraeli. Haleluya. Riu ni macemanitie riu hau kwa Elisha kuja guothe. Bwana apewe sifa. Riu hindi iria ndungata ya Ngai yokirire, ndungata iria yatungataga Elisha, hindi iria yokirire rucini ikora nyumba yao ithiurukeirio. Haleluya. Igicoka kwi Elisha ikimwira, woi mwathi wakwa tugika atia kuona ni tuthiurukeirio. Bwana apewe sifa. No tondu ni kuri Ngai, Ngai uria hoyagwo ni Elisha. Haleluya. Ngai uria wamuonagia, Ngai ucio ari o kuo. Bwana apewe sifa. Ona hindi iyo akira ndungata iyo, thikiriria na unjigue muno, aria me mwena witu nio aingi gukira acio we wona. Bwana apewe sifa. Aria me mwena witu. Haleluya. Acio mathingukiriirie kuu, acio wona tigana na acio, no aria me mwena witu. Amen. Amen. Acio nio aingi. Haleluya. Tathikiriria uigue twithiini wa ibuku riritagwo ria Thamaki wa Keri 6 twathoma 15 tuigue 16 ria roiga, nake agicokia atiri, tatiga gwitigira ni gukorwo aria mari mwena witu nio aingi gukira aria mari mwena wao. 17 nake Elisha akihoya Ngai
akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũhingũre maitho nĩguo one. Tucokere 17 ũigue. Nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio, akĩona wega, na ti-itherũ kĩrĩma-inĩ guothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Atĩ kĩrĩma-inĩ guothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi na ngari cia mwaki cirigicĩirie Elisha. Haleluya. Arĩa me mwena witũ acio nĩo aingĩ. Haleluya. Gũkĩra acio. Haleluya. Ici nĩ ciugo ciaririo nĩ Elisha mũnabii wa Ngai akĩra ndungata yake. Arĩa me mwena witũ, arĩa me mwena witũ nĩo aingĩ gũkĩra acio we wona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nĩ mathĩna marĩkũ macio makũrĩragia? Nĩ mathĩna macio magũthĩnagia mũno? Bwana apewe sifa. Haleluya. Ti maingĩ macio. Bwana apewe sifa. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa maninaga mothe. Haleluya. Nĩ kũrĩ igũrũ rĩarĩ wetana kũu, thĩna ũcio thiraga wothe. Bwana apewe sifa. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Arĩa me mwena witũ acio nĩo aingĩ. Haleluya. Nĩ aingĩ gũkĩra acio. Haleluya. Aingĩ gũkĩra acio wona. Harĩa 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbũtũ ĩyo yaikũrũkire ĩgĩthiĩ harĩ we-rĩ, Elisha akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũhũre andũ aya na ũtumumu. Nake agĩkĩmahũra na ũtumumu o ta ũrĩa uge wa Elisha watariĩ. Nake Elisha akĩmera atĩrĩ, ĩno tiyo njĩra, ona itũũra ti rĩrĩ. Rũmĩrĩrai na nĩngũmũtwara kwĩ mũndũ ũrĩa mũgũcaria. Haleluya. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Haleluya. Athikĩrĩriai haha na mũnjigue wega. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yathire kwĩra Elisha mũnabii ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, Bwana apewe sifa, yacokerio nĩ Elisha ĩkĩrwo arĩa me mwena witũ nĩo aingĩ. Elisha mũnabii wa Ngai nĩahoire Ngai, akĩra Ngai ũtũrĩa ũtũraga muoyo, hũra andũ aya no tumumu. Haleluya. Andũ acio mokĩte kũnyita Elisha, akĩhoya Ngai akĩmera mahũre no tumumu. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa andũ othe acio makorirwo matekuona, andũ mokĩte na makari, andũ mokĩte na mbarathi na ngari icio ciao mathiũrũrũkĩirie, Bwana apewe sifa, makĩhũrwo no tumumu, mationire rĩngĩ. Haleluya. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo na agacokia. Bwana apewe sifa. Nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo na agetĩka. Nĩ kũrĩ Ngai ũkayagĩrwo na akaigua mũkayo wa andũ ake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ gũthiũrũrũkĩrio arathiũrũrũkĩirio. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ gũthiũrũrũkĩrio arathiũrũrũkĩirio. No hĩndĩ arahoetanire igũrũ, andũ acio marahũrwo no tumumu. Haleluya. Wote wakawa vipofu, hawakuweza kuona tena. Andũ arĩa marokĩte marĩ agima, andũ arĩa marokĩte mena intention ya kũnyita mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Haleluya. Othe marahũrwo no tumumu, matinona rĩngĩ. Haleluya. Matinona rĩngĩ. Rĩu marekaga kũringana na ũrĩa ndungata ya Ngai ĩroigaga. Bwana apewe sifa. Marekaga kũringana na ũrĩa Elisha mũnabii wa Ngai ũrĩa arameraga meke, ũguo nĩguo marekaga. Haleluya.
irema na ithũngũri nĩ iharanagio ciothe. Bwana apewe sifa. Wehoka Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Irema na ithũngũri ciothe nĩ cieheragio. Bwana apewe sifa. Amen. Ngai ũrĩa wathĩkagĩrwo, Jesu ũrĩa wathĩkagĩrwo nginya nĩ iria. Hallelujah. Akahoreria makũmbĩ. Mwathani Jesu arogocwo mũno. Hallelujah. Agathĩkĩrwo. Ona mathĩna marĩa tũgeragĩra, ona macio mothe no matwathĩkagĩre. Hallelujah. Twehoka Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana apewe sifa. Andũ aya mararĩ anene na mararĩ na ndotono na indo cia mbara. Bwana apewe sifa. No nĩ harakinyire handũ hĩndĩ ĩrĩa marahorirwo na ũtumumu maratuĩka a gwathĩkĩra na mathĩkĩre mũnabii wa Ngai. Amen. Tathikĩrĩria ũrĩa marerwo namba 19. Nake Elisha akĩmera atĩrĩ, arera ũ. Bwana apewe sifa. Arera andũ arĩa makũiyũrĩte kũu nĩgetha mamũnyite. Arera andũ arĩa marĩ thũ ciake. Hallelujah. No tondũ Ngai nĩ oire ucukani na matuanga othe vipofu. Amen. Rĩu nĩwe arathamaka. Hallelujah. Rĩu nĩwe aramatha andũ arĩa magũkĩte kũmũnyita. Rĩu nĩ kwagarũranio. Rĩu nĩ Elisha aramatha. Amen. Nikio 19 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha akĩmera atĩrĩ, ĩno tiyo njĩra, ĩno ĩtiyo njĩra. Hallelujah. Ĩno tiyo njĩra, ona itũũra ti rĩrĩ. Hallelujah. Andũ arĩa magũkĩte kũmũnyita, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Andũ arĩa magũkĩte kũnyita Elisha, andũ arĩa magũkĩte nĩgetha manyite mũnabii wa Ngai. No tondũ mũnabii wa Ngai nĩ etana igũrũ, na igũrũ rĩa mũigua othe matuĩka itumumu. Rĩu nĩyo aramera, ĩno ĩtiyo njĩra, ona itũũra-rĩ torĩo rĩrĩa. Bwana apewe sifa. Amen. Rĩu mareka kũringana na ũrĩa Elisha aramatha. Bwana apewe sifa. Marathiĩ kũrĩa Elisha akwenda. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa Ngai ritũ rĩheo rĩrogocwo mũno. Kĩo ingĩ nĩ kĩranjĩkĩraga hinya atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya igũrũ rĩa mahinya mothe. Bwana apewe sifa. Atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩka maũndũ manene mũno kũrĩ marĩa mangĩkwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ Ngai ũkĩrĩte mathĩna marĩa mothe tũgeragĩra. Hallelujah. Nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia huho na makũmbĩ. Bwana apewe sifa. Nĩ kũrĩ Ngai. Hallelujah. Andũ aya mokĩte kũnyita Elisha, rĩu othe nĩ itumumu. Rĩu marerwo njĩra ti ĩno, ona itũũra nĩrĩo rĩrĩa. Rĩu nĩ Elisha aramera. Hallelujah. Andũ marokĩte gũthiũrũrũkĩria itũũra nĩgetha manyite mũndũ ũyũ wa Ngai. Na niĩ ndireciiragia maramũnyitaga nĩgetha makamũcerekere atĩ nĩ ũrĩa mekĩte wega. Aca, andũ aya nĩ marathiaga kũmwĩka ũũru. Rĩtwa Ngai tũrogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ mamũnyitaga atĩ nĩgetha mamũtwarĩre mũthamaki wa Surieta nĩgetha agekĩrwo akaheo ngoga nĩgetha akapandishwo madaraka. Aca, andũ aya mamũnyitaga mamũtwarĩre mũthamaki ũcio ona kwahotekana mamũũrage. Hallelujah. Kana mamũnyite mĩgwate atũrage kũu itũũra rĩa kũu kwao rĩa Suriata. No tondũ Ngai na Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ndatiganagĩria andũ ake. Bwana apewe sifa. Araregana mũndũ ũyũ wake etagwo Elisha. Hallelujah. Aratua ndungata icio ciothe cia mũthamaki ũcio wa Suriata itumumu. Aratua mbũtũ ĩyo yothe itumumu. Hallelujah. Aramenyita mĩgwate ĩranengerwo Elisha. Elisha amerage njĩra ĩtiyo ĩno, ona itũũra-rĩ nĩrĩo rĩrĩa. Hallelujah. Rĩtwa Ngai tũrĩrogocwo kanitha. Kwĩnyihagĩria Ngai, Ngai nĩ arĩkũhotanagĩra. Hallelujah. Kwĩnyihagĩria Ngai, Ngai nĩ arĩgwĩkaga maũndũ manene. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mwega
ta gutura kwa Ngai. Haleluya. Gutiri undu mwega ta gutura utuite Ngai mwihoko waku. Bwana apewe sifa. Gutiri undu mwega tocio nitwa Ngai turogocwo muno. Amen. Amen. Kanitha mwathani agocwo. Njira ito ino na itura nirio riria no ni thu cia kurira. Bwana apewe sifa. Haleluya. Andu maukite gwika uru. Haleluya. Andu maukite nigetha makonyite. Riu Ngai akimatua itumumu. Haleluya. Na rikoro na muthenya wa mothe kira kiugo kihunye gukuhinyagiriria muno Ngai arotuma gituike gitumumu. Bwana apewe sifa. Maundu macio makuhinyagiriria muno. Haleluya. Ngai arotuma matuike itumumu. Amen. Umathage ariwe itwa Ngai turogocwo. Haleluya. Agikuo ni gukikinyanira ni murimu. Haleluya. Ngai witu augaruranie. Ithe aragarurania ndungata ici cia muthamaki wa Suriata. Andu maronaga, andu marari na maitho, aramagarura maratuika itumumu. Haleluya. Ona Ngai akugaruranirie kugurwarite. Haleluya. Utuike wa kuhona. Bwana apewe sifa. Itwa Ngai turogocwo muno kanitha. Ngai ni atugaruranagirie. Haleluya. Ngai ni aturi atuteithagia. Haleluya. Itwa Ngai turogocwo kanitha. Amen. Ukirugame na maguru maku. Ino ni ndumiriri kuma gwa ithe wa muoyo. Ate Baba ni muthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathire ho rĩrĩa ndũkĩtie irigithathire ho rĩrĩa ndũkĩndirĩ no ndũingĩkiuga no ngwĩrire nĩ wega Ngai wakwa tu ni wega Ngai wakwa reke tuture gwake awathiini wa ritwa ria Jesu ni ndagucokeria ngatho ni wega ni tondu wa kanitha uyu Murungu mwega uyu baba ni uwi we ni uwi ndutikiriga maitho-ini maku Ngai ni uwi atumia aya ni uwi athuri aya ni uwi anake aya Jehova na iretu aya othe ni umoi Ngai wa matu-ini ni ndagucokeria ngatho na ndoiga ni wagirire Ngai magutire Ngai ungi uhana tawe ni ndagutia we utura tene na tene amukira ngumo na ugoci na gitio giothe Ngai ni wega ni tondu wa hau ukinyetie kanitha uyu ni wega ni hau ukinyetie athuri atumia anake na iretu akigongona giki ni ndagucokeria ngatho ndahoya Jehova o kiugo kimwe Ngai tura Jehova magaruranagiria kuria mathugundirwo urugarurania kuria marwara garurania kuria Jehova mathina matongagie ukamagaruaniria na gutonga ni tondu we wi Ngai we uragaruanirie Elisha andu marokite kumunyita uramagaruania andu maronaga maratuika itumumu we wi Ngai uria nyendete muno amukira ngumo na ugoci ni wega ni tondu wi Ngai wikaga maundu manene ritwa riaku ni ndaria bararia muno amukira ngumo na ugoci na gitio giothe na ni wega ini wa Mwathani ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Amen. Jenga etagwo Ronald Jenga karibu. Ino ni ndumiriri kuma ithe wa mĩoyo atĩ nyũmba-inĩ yake ndenda kĩguoya atĩ nyũmba-inĩ yake ndenda kĩguoya nyũmba-inĩ ya Ngai ndenda kĩguoya. Karibu sana brother. Ngai witũ akũrathime na wĩke wega. Ndona wĩna riri wa Ngai. Amen. Rathimwo nĩ Ngai. Thank you. Thank you, Jesus. Tuhorere ndĩri tũrũhĩ rwega. Tuhorere Ngai witũ rũhĩ rwega. Tuhorera Ngai waku rũhĩ rwega. Ongerera rũhĩ rũu. Ongerera hinya hanini.
tondu Ngai nĩ mwega na nĩ atwĩkĩte maũndũ mega agatukinyeria tha ciake na wega wake. Karathi hanini igũkũiga mũno. Nĩ thengio kũrĩ Ngai na kũrĩ kanitha, kũrĩ Pastor Lucy, athuri a kanitha, ndungata cia Ngai. Nĩ tondũ wa kamweke gaka ti kwagĩrĩra, ti gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩ aingĩ mũno mangĩrirĩirie gũikara hau wĩikarĩte thĩ. Nĩ aingĩ mũno mekwĩrirĩirie kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona. Angĩ marabangĩte mĩbango mĩnene mũno mecirĩtie ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũkũhana ũmũthĩ, no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte makorwo matirĩ ho. Nĩ twaheo rũgano rwa mũthuri ũcio, ngwĩciria nĩ ndĩmũĩ okorwo nĩ ũcio wĩtagwo Mr. Ndung'u atũrĩte mwarimũ na angĩ aingĩ. No we o toguo tuorio, nĩkĩ wĩkĩte Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene wĩkĩire Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene niĩ njĩkĩire Ngai? Nĩ to tha ciake, nĩ to wega wake atũkinyĩirie, tũkamũcokeria ngatho na tũkamwĩra nĩ wega na nĩ agĩrĩire. Na nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtwarĩria kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twerwo tũtikae kũgĩa na roho wa mũtare wa kwĩyambararia kana kuona tarĩ ithuĩ tũtuĩke a kwĩnyihĩria Ngai. Twarutwo kiugo rĩngĩ atĩ Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra. Mbũtũ ĩno yokĩte gũkora Elisha mamũhũre na mamũkue, no Ngai akĩgarũrania ũndũ ũcio akĩmahũra na ũtumumu. Maũndũ maya mothe marekĩka nĩ tondũ wa kĩ? Maũndũ maya marekĩka nĩ tondũ wa ndũgũtu yaku na Ngai. Korwo hatiarĩ na ngwatanĩro njega na Elisha na Ngai, ũndũ ũyũ ndũngĩahanĩkire. Korwo hatiarĩ na ngwatanĩro njega ya ndungata ĩno na Ngai wake, ona hihi ahoe no ũkorwo gũtingĩahingire atĩa? Ĩ hihi we rĩ, kĩũria kĩrĩa ingĩkũria ũmũthĩ rĩ, we ngwatanĩro yaku na Ngai waku rĩ ĩhana atĩa? Ĩtariĩ atĩa? Ũngĩta Ngai nĩ etĩkaga? Wahoya Ngai nĩ aiguaga? Rĩrĩa moritũ moka, rĩrĩa mathĩna matũkora, tweta Ngai nĩ atwĩtĩkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũiguaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Wĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, wakaĩra Ngai waku, ti itherũ Ngai nĩ aiguaga na nĩwe ũgũtũrũĩrĩra atũhotanĩre mbara ciothe. Ona thũ ici citũ citũraga citumĩte thutha, itũtengeragia ũtukũ na mũthenya nĩgetha matũnine, nĩgetha mone mĩoyo itũ kana tũkĩharũrũkio mbĩrĩra-inĩ. Ngai witũ nowe ũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai ena hinya kinya wa kũmahũra na ũtumu. Ngai ena hinya kinya wa kũgarũrania situation ciothe. No ũkorwo magĩtwendera ũru, no Ngai witũ nake akagarũrania. Rĩrĩa twenderwo mĩrimũ tũtikũrwara, rĩrĩa twenderwo ikuũ tũtigũkua, rĩrĩa twenderwo tũthire tũtigũthira. Nĩ tondũ ithuĩ tũgũtũra muoyo twĩkenagĩra na twambararagia Ngai ũyũ, nĩ tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twende na tũtikuma ha na tũtikũgarũrwo, tondũ we Ngai witũ ndagarũrũkaga. Kawe nĩ wĩharĩirie kũgarũrũka? Tokorwo hihi nĩ wagarũrũkire, ona okorwo nĩ ũrecirĩtie ndũgecirie ũguo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kĩtũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ wa mũhunjia ũcio ũngĩ. Awa mwega a mũthingu mũtũra muoyo, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwene hinya wothe na ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũnene ta waku. Ti itherũ nĩ gũtwenda ũtwendete na wendo wa magegania. Nĩ ũgirĩtie hinya wa gĩkuũ tũkore, nĩ ũgirĩtie hinya wa ndwari ũtũnine, nĩ ũtũgirĩirie maruo na mathĩna na maithori maingĩ Mwathani. We nĩwe ũtũhotanĩire. Gũkorwo twĩ haha ti hinya witũ kana ũhoti witũ, no nĩ tha ciaku tu Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku, o toguo warũĩrĩire ndungata ciaku cia tene, ũkĩrũĩrĩra Aisiraeli Mwathani, ona rĩrĩa mokagĩrĩrwo nĩ mbũtũ ici cia Asuriata na mbũtũ iria ingĩ ciothe. Nĩ weyonanirie wĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao.
Ngai bara ciothe cingiamarituhagira we niwe wamarũĩrĩire Mwathani, we niwe wahũrire nginya mbũtũ ĩno ya Suriata na ũtumumu Mwathani, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũnene ta waku Mwathani. Tuoe mweke ũgũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, thengiũ nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya athuri aya, thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ya atumia, anake na airĩtu na ciana nini, ndungata ciaku ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Twĩ mbere-inĩ yaku tũkwĩnyihĩirie mũno Mwathani, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra mbara iria tũragerera o mũthenya na ndagĩka na ithaa, iria tũĩ na iria tũtoĩ Mwathani. Jehova Ngai, ithuĩ tũtirĩ na hinya wa gũcirũa. Ndungata ĩno Mwathani, ndungata yake nĩ amũririe woi tũgwĩka atĩa, arora ndirica-inĩ akĩona mbũtũ nene, akĩmaka na akĩgĩa na kũguoyoha. Ngai akĩũria woi tũgwĩka atĩa. Ona ithuĩ Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũrakinyĩrĩrwo nĩ ihinda, tũkeyũria woi Mwathani tũgwĩka atĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ twĩrigicĩirio, nĩ tũrũmĩrĩirwo, nĩ twetereirwo nĩ aingĩ, nĩ tuoheirio njĩra-inĩ, nĩ tũrigicĩirio nĩ maũndũ maritũ na maũndũ manene Mwathani. No woi twakayana kũrĩ we Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũteithio witũ ndũngiuma he kĩndũ kĩngĩ Mwathani, no umire harĩ we Mũthamaki. Ithuĩ twatira maitho maitũ na igũrũ o kũrĩa ũteithio witũ umaga. Twagũthaitha Baba ũtũririkane, twĩ ndungata ciaku Mwathani, cia athuri cia atumia, anake na airĩtu na ciana nini, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. O ũmwe witũ mbara cia mĩthemba yothe tũragerera Ngai, twakayana kũrĩ we twakũhoya ũtũrũĩrĩre Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Mũthamaki wa thamaki. Tũtingĩhota na hinya witũ, nĩ tũgeretie na tũkaremwo Mwathani, no twagũthaitha ũtũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe Mwathani, iria nene na nini, kũrĩa tũĩ na tũtoĩ Mwathani. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũrũi mbara wa magegania, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Mwathani na njĩra ĩrĩa we ũkuona nĩ yagĩrĩire Ngai. Wona nĩ ũtumumu mahũre naguo, njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire Mwathani. Ngai, tũhotanĩre kũrĩ thũ citũ, ndũkamahe kĩhoto Ngai gĩa kũrũhia na kuga atĩ nĩ mahotanĩte, kana matũnyũrũrie mauge tũhoyaga Ngai ũrĩa ũtarĩ we, kana morie kaĩ Ngai witũ athiĩte kũ. Ngai witũ gũtirĩ kũndũ ũthiĩte, we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, we nĩwe Mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra andũ aku, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra kanitha waku, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai ũtukũ na mũthenya hĩndĩ ciothe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe tũtuĩte mwĩhoko, we nĩwe tũtuĩte kĩĩrĩgĩrĩro, we nĩwe hinya witũ. Ngwatanĩro itũ nawe Mwathani, nĩ tũkwenda thiĩ na mbere na kũrũma na kwagĩrĩra Mwathani, nĩgetha rĩrĩa twagwĩta ũgatwĩtĩka Mwathani, rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ ũgatwĩtĩka Mwathani. Arĩa maragerera mĩrimũ-inĩ mĩritũ maiguĩrĩre tha Ngai, ũtuĩke wa kũmahonia Mwathani. Arĩa maragerera finances, ũritũ-inĩ wa finances Mwathani, Jehova Ngai tuĩka wa gũtũrũĩrĩra Mwathani. Arĩa tũragerera Mwathani kwaga na kũnyihĩrwo Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Arĩa tũhũrĩtwo na mbara cia mĩthemba mĩingĩ Mwathani, ingĩ nĩ cia mĩciĩ, ingĩ nĩ cia arĩa twendete na arĩa twĩtanĩtio nao, angĩ Mwathani matũmenaga oro ũguo tũhũ. Woi tũrũĩrĩre Ngai, tũiguĩrĩre tha Mwathani, na watũhotanĩra Mwathani rĩ, no tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona cio ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe itũũre igũcokereire. Rũĩrĩra kanitha waku Mwathani, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, tũtongoretio nĩ ndungata yaku Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, mbara ciakĩo ciothe rwa Mũthamaki, kĩhotanĩre arĩ we Mwathani. Reke ngumo na ũgoci cigũcokerere arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe ũkĩũĩ na gũkĩra ũrĩa tũkĩũĩ, we nĩwe ũtũĩ na gũkĩra ũrĩa twĩũĩ, we nĩwe ũtũĩ menyaga Ngai ona meciria maitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, twĩ nja-inĩ ciaku, twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, gũthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gĩkĩ Ngai kĩrute wĩra ũgĩconfirm mĩtũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia, twacokia ngatho. Amen, amen. Tuothe tuge amen. Tũrĩre Ngai witũ roho, tũgĩkaribisha Pastor George akĩatũtwarithia hau hangĩ.
Mwathani agocwo Jesu anenehe mwina thayo wa Ngai acokie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka tũigue kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũramũtĩa na kuga nĩagĩrĩire nĩ honokete ndigwĩte gũcoka na thutha na akanjĩkĩra hinya nĩ kũrĩa ndutĩte nĩ thiaga ngĩroraga kũrĩa tumanĩtie nake na harĩa nginyĩte na ngamenya tiga nĩwe ndingĩtũraga. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arakarire nĩ ciana cia Isiraeli nĩ hĩndĩ ĩrĩa mariganĩirwo nĩ kũrĩa marutĩtwo nĩ Ngai. Ona hĩndĩ twakorwo nĩ maũndũ ndũkanariganwo nĩ kũrĩa Ngai akwa kũrutĩte. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magũkora wĩhũrage na thutha na ũkamenya harĩ ũndũ wekĩte ũkagĩa na hinya wahota gũthiĩ na mbere. Nĩ twathomerwo ciugo nĩ twahunjĩrio no he kiugo kĩmwe twathomerwo nĩ chairman kĩ ũhoro wa mũtare rĩrĩa wendaga ũcagũrwo. Kiugo kĩu ndeciria ũhoro wakĩo tondũ mũtare nĩ wamenyaga kĩrĩa kĩratũma uge tũikare kĩruru-inĩ nĩ woĩ kĩruru kĩaguo riũa rĩara gĩkarekia mĩigua na bũrũri-inĩ ndĩrona tarĩ ho tũrĩ. Mwathani agocwo. Bũrũri witũ ndĩrona tarĩ ho tũrĩ thaa ici nĩ ta mĩigua tũikarĩire. Kuo Ngai atũteithie na hĩndĩ ĩrĩa tũracagũrana tũkarikĩra tũgataũkagwo nĩ ũrĩkũ tũgũcagũra nĩgetha Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ he rwĩmbo rũmwe ndĩrenda tũine rũkenagia rwĩ nyĩmbo-inĩ cia nyĩmbo cia kĩroho. Rwĩmbo rwĩ namba 163 nĩguo ndĩrenda rũgame mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamei. Number 163 yeah. Raja no akinya Mwathani wathandika oto Nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre yona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani watwĩra 63 kana 163 ona rũu 63 163 okay tuthiĩ na mbere. Mwathani gwathandika oto nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre yona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmeno nĩ arata othe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho mwarĩria ndũkaniganĩre
twakugoca na twakunenehia mwathani tuga no wagirire Jesu witagwo Ngai tondu wi Ngai kihoti tondu gutiri gate kigongona githeru tukayagira twi guku thi ugatwiteka matũra-inĩ maku matheru nikio turatia ritwa riaku na gukunenehia na gukwambararia kuga no wagirire mwathani ni turacokia ngatho ni undu wa mawiko maku Ngai ni undu twi ha muthenya wa muthi tugitia ritwa riaku mwathani ni turakunenehia ni undu wa mawiko maku Ngai wa Israeli to ni utuhotanire kigongona githeru ni utuhotanire hamwe na family citu mwathani ona utungata-ini witu ni tukuonete mwathani twi kigongona iguru tukiuga no wagirire mwathani ona ithu turoga ni ubatie kugocwo na kwinyihirio ona tukoga ni ubatie gutio na kunenehio Ngai wa Israeli ni undu wa maundu maria wikite mwathani we nu oregete na mioyo itu Ngai wa Israeli ni tu ni kuri maroho moru mwathani moka kuia mioyo andu mwathani hindi na makomete toro makierigwo mwathani magokira matari na mioyo Ngai wa Israeli ni tukirite twina ugima wa mwiri mwathani nikio turagucokeria ngatho kuga no wagirire Jesu ugatomia na maroho moru mwathani maumaga kuzimu wa mirimu Ngai wa Israeli ma mothe ni mawiko maku Ngai ici ni tha ciaku mwathani Ngai wa Israeli ciuthirie ti uthingu witu mwathani tondu no tukwihitie mwathani no ugaturekera Jesu Kristo wa Nazarethi ona gutuiguira tha Ngai wa Israeli ni turaguthaitha ndagika-ini no mwathani ni kuria guothe maundu maria twikite mwathani matangigocithia ritwa riaku mwathani maria mothe twikite baba ri utuiguire tha Jesu Kristo wa Nazarethi ni tuthugundite mwathani Ngai tukana methugunda ma waganu mwathani ni kugite mahiukiro mwathani ona ukage marakara thiini witu mwathani ni uguritie mathina ma andu aria angi mwathani tukakumahora tukamorota mwathani ni tutwikite akumaririra Ngai wa Israeli ona tukarira ona atongoria bururi mwathani ona ra tucianeneirwo Ngai wa Israeli ni tutwikitie kuorota na mwathani thitango ni irugamite mbere itu mwathani uroturekera Jesu Kristo wa Nazarethi urotuiguira tha muriithi uri tha mwathani tutwike agwitikirika niwe mwathani Ngai we mutheru na we mutheru baba wota na we muthingu Ngai wa Israeli no ni undu wa thakame ya gaturume karia karathinjirwo gatai na kaugo mwathani uratwira ni gatuthambia baba ona ni gatutheria mwathani Ngai iyo niwe tuheaga rutha mwathani tugoka giti-ini kionena kia uthingu ni tukite haria hakuhamure ni tukite haria hatheru mwathani na ni undu wa thakame ya Jesu reke tuthambie ne tutherie mwathani ni thambie methugunda maitu mwathani theria maitho maitu mone wega mwathani thambia matu maitu matwikia kuigua mwathani miri itu Ngai wa Israeli ni hekaru yaku theru mwathani reke thakame yaku riu mwathani ikorwo thiini wa miri itu mwathani iruturure mirimo yothe mwathani na kiria yothe gitagiriire mwathani kuria guothe andu aku maracaya thiini wa miri yao mwathani ni gutonyete maroho mataumanite na kurwe mwathani na urauga miri no mwathani tumirute igongona itheru nu ni gutonyete mangi mwathani oni turaguthinwo thakame ya Jesu ututhambie no tutherie mwathani ithe weti we Jesu uratambũragirwo mwĩrĩ waku tutigatuĩke gĩa kũrwara mwathani nĩ kũgĩte nginya mĩrimũ ĩkĩriga ona ĩngĩ ĩtarahonwo mwathani no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu nĩ ĩrahonia Ngai wa Israeli nĩ ũrathambia na nĩ ũratheria mwathani we gũtirĩ kĩrĩma mbere yaku mwathani na gũtirĩ mũrimũ ũtahonagie mwathani aguthaitha Ngai wa Israeli wothe utonyete guku mwathani agicaya thiini wake mwathani ndaguthaitha toyuritwo ni tha ni ndaguthaitha kigongona githeru ni undu wa thakame yaku theru reke athambio na atuike wa gutherio reke ndaguthaitha Ngai wa Israeli akaine rwimbo rwa hotani mwathani reke uge ni ahonetio mwathani ni twaguthaitha Ngai wa Israeli mwathani nigetha ugocwo no atuike wa kunenehio ni twaguthaitha Ngai wa Israeli thamaka thiini wa ngoro citu mwathani ni undu wa maundu mathiri mwathani maria tungiga thiini wa ngoro citu ni kuri maundu mathiri mwathani matuhingagiriria Ngai wa Israeli mangi ni twekire mwathani tutari na uge na umenyo mwathani mungi tukiarira ndungata ciaku mwathani angi tukimarira Ngai wa Israeli tugitihia riangi ngoro ciao mwathani magituika kuigua uru mwathani na rio muthenya wa umuthi ukaiga mwathani turatungata mirango imihinge ni maundu maria twekire mwathani ni gukagia na mucayo munene kigongona-ini giaku mwathani ringwo ni iringiria tha mwathani ni macio mothe mekikite mwathani utuiguire tha Jesu ona utuike wa guturekera mwathani ona utwehererie Ngai wa Israeli aria othe mirango hingikite mwathani urotuika wa kuringwo ni iringiria tha ona utuika wa kumihingura hindi ingi mwathani reke iguru ria rituike ria kuhinguka kuria guothe rihingikite mwathani reke iguru ria rihinguke mwathani reke mathaithana mao ma ndungata ici mwathani magukinyira kuria uri
mwathani Ngai rĩingwo nĩ iringiria tha mwathani ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩtha nyingĩ mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtuonekanĩra mwathani tũretia ngwatanĩro theru na roho waku mũtheru mwathani nĩ tũretia ngwatanĩro theru na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tũretia ngwatanĩro theru yaku na Jesu Kristo wa Nazarethi ũratwĩra ndũgũcoka gũtwĩta ndungata ũrĩtwĩtaga arata mwathani nĩ tũrenda Jesu rĩu gũtungata wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mwathani motungata maya marũgame ona matuĩke ma kwĩhanda mwathani nacio irathimo cia andũ aku mwathani tondũ we nĩwe ũrathimaga na we nĩwe wambararagia mwathani ũrotuĩka wa kũmarathima mwathani tũtua thingu maitho ma rũcinĩ ũrauga nake waku ũrĩa mũthingu akũhoya kĩrathimo mwathani ũrehaga hakuhĩ nake baba no ũrĩa mwaganu gũthiaga kũraihu mwathani tũtua thingu maitho ma rũcinĩ irathimo citũ itũkuhĩrĩrie mwathani reke itũkuhĩrĩrie mũrĩithio rĩthe mwathani na kũrĩa cingĩnyitwo ciohorwo ona ituĩke cia kũrekererio mwathani na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani kũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa Israeli ti Bishop John Gĩthirĩ mwathani we nĩwe wamwamũrire mwathani we nĩwe wamuonire baba we nĩwe ũĩ gĩtũmi mwathani kĩo mũitĩrĩrie maguta mwathani we nĩwe gĩtũmi mwathani kĩo mũtue ndungata yaku baba we nĩwe wakĩmuonire mwathani ndagũthaitha mũrĩithio rĩtha ũndũ wothe ũngĩrũgama mbere yake ũrotuĩka wa kũmwehereria mwathani ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩtha nyingĩ na nĩ ndagũthaitha Ngai wa Israeli ũrerire Daudi mwathani rĩrĩa wamũitĩrĩirie maguta atĩ rĩrĩa akaigua mbũtũ ya makinya akauma akume thutha mwathani namo makinya maku mwathani marothiĩ mbere ya Bishop John Gĩthirĩ mwathani makinya maku maromũtongoria atuĩka wa kuuma thutha mwathani Ngai ũtungata wothe wĩ mbere yake mwathani tuĩka wa kũmũhotanĩra tondũ we nĩ ũhotanagĩra andũ aku mwathani ĩkĩra ciugo ciake hinya tondũ nĩ wĩkĩraga ciugo cia ndungata yaku hinya mwathani tungata thĩinĩ wa roho waku mũtheru rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio twĩtiganĩirie na harũya mwathani Ngai reke mũthenya wa mũthĩ ũtuĩke wa gũtũrathima reke twakanie tũtuĩkie kũigua mwathani reke tũtigatuĩkie kũnegena mwathani reke twacehwo tũkirĩrĩirie mwathani Ngai na tũrathimo nĩgetha tũtuĩkie kũrathima mwathani tũgatuĩka gũkinyanĩra Ngai wa Israeli na marĩtwa maitũ maingĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo mwathani no ngĩthamaka mũrĩithio rĩtha mwathani wĩke maũndũ maingĩ ũcokie ngatho na ngagũtĩĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesu twetiga tũgacokia ngatho amen. Amen. Hallelujah. Amen. Arĩa tũikarĩte thĩ reke itũkĩre na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa wega wake twambararie Ngai witũ na kũmũhũrĩra hĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa tũkinyĩrĩirie ona tũthiĩ na mbere tu na kũmũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na kĩrĩa gĩtũmire atũgomanie haha ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha etĩkĩre gũkĩrekereria tũgunwo mĩĩrĩ itũ ĩgunĩke meciria maitũ magunĩke maroho maitũ magunĩke ona mĩciĩ itũ ĩgunĩke ona mĩtũrĩre itũ ĩgunĩke nĩ tondũ wa Ngai mũndũ agĩtumũra kanua gake aere Ngai ũndũ nao aini a nyĩmbo magĩthiĩ na mbere tũgĩthathaia Ngai tũtikahorie mwaki ũcio tũthiĩ na mbere gũkaribisha roho wa Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩkĩoerera nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai tumũra kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Ngai ũndũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai ũndũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ tumũra kanua gaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũkĩrĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũtũrĩtire ngoro ũtũnire gĩthimi kĩano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũnindĩre nduma ndani na rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthimi kĩerano gĩgathira
ndirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩ ũgũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũrĩte ngoro-inĩ, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie wĩ mwega, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ aragũcokeria kana no ciũria ũroria? Korarĩria mũndũ ũtararia aragũcokeria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngagĩkenio nĩ Ngai. Haleluya. Toya guoko gwaku kuorĩo na igũrũ. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũkwaragĩria ũtũthikĩrĩirie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo nĩ ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũrenda gũcarenda maũndũ mothe na kũrĩ we. Tũrenda kũneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we. Tũrenda kũneana ũtũũro witũ na kũrĩ we. Twambararia guoko kuorĩo na kũrĩ we. Tũgĩkwĩra nĩ tũcarendete maũndũ mothe. Nĩwe twĩhokete. Nĩwe twĩhokete. Gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga kana mekwaria. Gũtiramakania ũrĩa ihumo citũ ikwanĩrĩra kana ikuga. No nĩ twacarenda maũndũ mothe na kũrĩ we. Twacarenda maũndũ mothe na kũrĩ we. Tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe ũhoti witũ. We nĩwe hinya witũ. We wĩ Ngai. Twaneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we. Twaneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we. Jehova tweneana na kũrĩ we. Tũtiregete tũrĩehia. Tũtiregete tũtirĩagĩrĩru. Ona tũtikinyanĩrĩtie ithimi. Tuhana ũguo tuhana. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twenengerana na kũrĩ we Ngai.
twenengerana na kuri we Jehova, twenengerana na kuri we Ngai. Miturire itu ĩ moko-inĩ maku, muturire wa andu aya wi moko-inĩ maku, mutungatire wa kĩgongona gĩkĩ wi moko-inĩ maku, twi moko-inĩ maku, ona niĩ ndĩ moko-inĩ maku, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku, andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtugĩria mũno, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩrĩa na tũkĩnyua nĩwe, tũkiumagara na tũkĩhũndũka nĩwe, tũkĩhumba nĩwe, ona tũgĩthamba nĩwe, tũkĩruta mawĩra maitũ nĩwe, biacara-inĩ citũ nĩwe, mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio Ngai, project-inĩ citũ ciothe nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩĩkĩre itũ yothe ya maũndũ nĩwe. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai, niĩ nĩ nguonete wĩ Ngai, nĩ nyonete ũhonokanio waku, nĩ nyonete ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũgima wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩwe, ũgima wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩwe. Thengio Ngai, tondũ tũnengeranĩte maũndũ mothe na kũrĩ we. Nĩ twasarenda maũndũ mothe, nĩ twasarenda maũndũ mothe na kũrĩ we, twasarenda maũndũ mothe na kũrĩ we. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũhotithagia andũ ake. Nĩ twasarenda maũndũ mothe na kũrĩ we, twaneana maũndũ mothe maitũ na kũrĩ we. Tũtingĩhota Mwathani, tũtingĩhota Ngai. Nĩ tũregete kũhũthĩrwo ũũru, anointing itũ ndĩkũhũthĩrwo ũũru, ũtungata witũ ndũkũhũthĩrwo ũũru, ũtungata ũyũ ndũkũhũthĩrwo ũũru, ndũgũtuĩka ngathi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũgũtuĩka ũteithio wa kiugo gĩaku, ũtuĩke ũhonokio kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai, twasarenda maũndũ mothe na kũrĩ we, twaneana maũndũ mothe na kũrĩ we. Ndũkarore wonje witũ kana ũhũthũ witũ, ndũkarore wathe witũ Mwathani. Nĩ twasarenda maũndũ mothe na kũrĩ we. We nĩwe Ngai, iheo citũ nĩwe igũtĩithia, ũtungata witũ nĩwe ũgũtĩithia. Ngai, kĩgongona kĩa motungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kanitha irerirwo nĩ cia Saitani, ũyũ ti wa Saitani, ũyũ ti wa Saitani. Gũkũ Saitani ndarĩ gĩti, gũkũ Saitani ndangĩingĩra, gũkũ Saitani ndarĩ na andũ ake. Arĩa marĩtie nĩ marĩtie, no ithuĩ tũtirĩ a Saitani. Twatangatha thĩ yothe Theophilus Church ĩ guoko-inĩ gwaku, na ti ya Saitani. Kanitha ũyũ ti wa Saitani, ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania andũ marakena atĩa rĩrĩa kanitha irokĩrĩrwo, rĩrĩa kanitha irorotwo nĩ itoi. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtiramakania itoi cina eheo irĩkũ, ona kana ciĩna mĩgambo ĩrĩkũ. Gũkũ ti kwa ndamathia, gũkũ ti gwa Saitani, gũkũ nĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũkũ nĩguo thamaki wa Ngai, gũkũ nĩ kwa hinya wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrogocwo. Gũkũ na roho wa divine ndũngĩoneka, ona roho wa ũgo na ũragũri ndũngĩoneka, ona roho wa hoi mĩhianano ndũngĩonekana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, njuge kanitha ti cia Saitani. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ twoinanga tũnua, twoinanga tũnua twarĩa marorota wĩra wothe wa Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũtũhete hinya na wathani, na ũrĩa tũhoyaga nĩ ũtũhingagĩria. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
ritwa rĩaku rĩrwambarara, ritwa rĩaku rĩrwoneneha. Gũkũ ti kwa Ndamathia, gũkũ nĩ kwa Jesu Kristo. Twatangatha gũkũ nĩ kwa Jesu Kristo, gũkũ nĩguo thamaki wa igũrũ. Gũkũ tũtikũhĩngĩcwo meciria, gũkũ tũtikuohwo meciria, na gũkũ tũtikũnyitwo mĩgwate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtikũnyitwo mĩgwate nĩ thamaki wa nduma. Nĩ ndarega na mĩoyo ya athuri aya, ndarega na mĩoyo ya atumia aya, ndarega na mĩoyo ya anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Twaigĩrĩria tũnua tuothe tũrĩa tũroiga kanitha nĩ cia Saitani. Nĩ twakiria tũnua tũtũ, nĩ twakiria mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ kwĩ hinya wa Ngai, reke wonekane, reke hinya wa Ngai wonekane no tũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ we Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twathathaia rĩtwa rĩaku, twoiga nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, nĩ tũgũkũnenehia mũno Ngai. We nĩwe tũkwanĩrĩra na tuge we nĩwe Ngai. Mbara ciothe cia rĩera-inĩ cia kuga kanitha nĩ cia Saitani, ndoiga ti cia Saitani, cianyu nĩcio cia Saitani. Mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩyo ya Saitani. Return to the sender. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ithenya rĩa makanitha, ndoiga gũtirĩ kanitha ya Saitani. Kanitha nĩ cia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhotanaga, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩ kĩa njanji gĩa gũtua macira ma makanitha. Ũkĩrĩria itĩ cia Mũrungu, ũkĩrĩria itĩ cia Ngai. Reke tuĩre cira, reke Ngai etuĩre cira. Tũtigũtuĩrwo cira nĩ mũndũ, tũtigũtuĩrwo cira nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ka Mwathani ũtonye thĩinĩ moine rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ wa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ihinda nĩrĩagĩru, ndikwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Ũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kuota ũgeria yanemetwo nĩ gwĩthondekera. no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, matonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa Ngai.
maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru ngĩkwenda mũno ũtonye thĩ-inĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru ngĩkwenda mũno ũtonye thĩ-inĩ ũka Mwathani ũtonye thĩ-inĩ ũka rũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ. Mũndũ wĩna kĩbandĩ gĩake ta nĩ arute mwenye akona ID na ũrĩa ũtarĩ nĩ oĩ namba cia kĩbandĩ kana tiguo ndũkĩrute ũnyite ũguo kamũtigaga ibandĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩbandĩ kĩrũgamagĩrĩra identity. Nĩ ndarega na identity yanyu gwatũrangwo kĩnyite ũguo Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Identity yakwa ndĩgũtinangio, identity ya kĩgongona gĩkĩ ndĩgũtinangio, identity ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩgũtinangio na ndĩkunangwo, ndĩkũrĩra moko-inĩ ma andũ kuma ihumo-inĩ citũ nginya kũrĩ arĩa tũrutaga wĩra nao nginya thirikari-inĩ. Ndarega na identity yakwa ndoiga ndĩkunangwo na ndĩgwatũrangwo ndĩgũtinangio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra andũ aya na identity yao tondũ nĩ twasarenda na kũrĩ we. Tũkũre Mwathani, kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikunangwo na gĩtikũhotomio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rega na identity yaku uge ndũkunangwo na identity yaku ndĩkũhotomio no taũkwo ũrĩa tũreka na ũrĩa tũroiga. Identity yaku nĩwe wĩnayo, rega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Identity citũ nĩ nyunange na ikaiganĩra mĩhuko-inĩ ya andũ, ikaiganĩra mĩhuko-inĩ ya andũ a bamĩrĩ. Nĩ tuoima thĩinĩ wayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndarega na identity yakwa, ndarega na identity ya kĩgongona gĩkĩ, ndarega na identity ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, twakwĩra ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera na nĩkĩo identity itũ ĩrathakwo nayo. Nĩ ndarega no he andũ aya ataũku na ũũgĩ no maguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ twarega kũhakwo gĩko, nĩ twarega wĩra waku kũhakwo ndoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Identity ya kĩgongona ndĩkwanangwo nĩ ndaimono, ndĩkwanangwo nĩ Saitani, nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ona wakorwo wĩna kĩbandĩ kĩa wĩra-inĩ kĩnyite ũkĩrorie na igũrũ na kũrĩ Ngai, wĩre Ngai ĩno nĩyo identity ĩrĩa thũkũmaga nayo, ndikũhakwo ndoro nĩ mũndũ. Identity yakwa ndĩkwanangwo, nĩ ndarega na identity yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na identity itũ rũcinĩ rũrũ twamĩcarenda kũrĩ we Ngai, twamĩcarenda kũrĩ we Mwathani. Ũmĩikarie na ũmĩrangĩre ona ũmĩmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa marĩ na passport Ngai, arĩa mamĩambararĩtie na igũrũ, ona ĩno no identity ndĩkunangwo na ndĩgũthũkangio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarega na ibandĩ citũ nĩyo identity itũ ũtungata-inĩ waku, twarega na ũtungata waku,
twarega no tungata ũyũ witũ na twoiga ndũkunangwo na ndũgũthatio nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai twambararia ibande ici na kũrĩwe tũkũre kuma ihumo-inĩ citũ, tũkũre kuma marĩtwa-inĩ maya. Nĩ twarega kũnyarirĩka rĩngĩ, nĩ twarega roho wa mathĩna, tũigĩrĩria roho wa ihumo, tũigĩrĩria roho wa mĩhĩrĩga, twoiga nĩ twoima ihumo-inĩ na tũtikunangwo, marĩtwa makiunangwo, marĩtwa magĩthatio. Ithuĩ tũtigwĩka mĩkĩre ĩrĩa andũ arĩa tũtuĩte mekire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega na identity itũ. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonie, kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩũthũkĩtie rĩu. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakuoya
udongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya udongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrembutio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndangarie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio nawake niĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrembutio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio nawake niĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na kwende mũno ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio nawake niĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na kwende mũno ona rĩu
twarega na identity itu o mundu atumure kanua gake oige ni ndarega na identity yakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ihinda ria kurega na identity yaku uria uikaine urege naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Identity itu ni twarega nayo Mwathani. Ni ndarega Ngai kigongona kiama na identity yakwa kuhakwo ndoro. Identity ya kigongona giaku kuhakwo ndoro. Identity ya thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi kuhakwo ndoro. Ni ndarugama mwanya-ini ndikuna ngona ndiguthuukangio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turetikaniria hamwe twi ngwataniro ati ni utuiguite Ngai. Thank you Lord. Ni tucerendete maundu mothe na kuriwe na nikio twarega na identity itu. Thank you Lord. Mathaithana makwa vavoro kimaigua tondu ndire no ngĩingĩgĩka thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ nĩkuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ nĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu ni wamũthurĩte igongona tondu ni wamũthurĩte ĩkuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ nĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa vavoro kĩmaigua tondu ndirĩ na mĩingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ĩkuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ watũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondu nĩ wamũthurĩte igongona tondu nĩ wamũthurĩte nyita kĩbandĩ gĩaku na ũrĩa ũtarĩ agwete namba ciake cia kĩbandĩ
uge thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ni ndarega na identity yakwa ni ndarega na identity yakwa ndiguthukangio ni saitani ndiguthukangio ni uria muru kibande kirugamirire identity yakwa na gitigutinangio identity yakwa ndigutinangio ndikwahura nguo ndigutinangio ni ndarega na identity yakwa ndarega na identity ya kigongona gya Theophilus Church ndarega na identity ya kigongona kia Ngai ndarega na identity yakwa ya ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarega na identity yakwa ya biashara ndarega na identity yakwa ya wĩra ũrĩa ũndathimĩte naguo ndikunangwo ndigutinangio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrĩrehaga kĩgongona-inĩ na ndũkarĩkĩre mbahaca uge nĩ warega na identity yaku tũheo rwĩmbo nĩ ihinda rĩa kũrega na identity citũ na mũtaũkwo andũ a Ngai to tũrĩ ihinda-inĩ rĩũru haleluya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu haleluya tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrega na identity citũ na tũrega nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩanjĩra kaingĩ ndatagĩrĩre nĩarĩndugaga ndakanarĩma niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩanjĩra kaingĩ ndatagĩrĩre nĩarĩndugaga ndakanarĩma rĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩko rĩnagĩo na njetereire Mwathani nĩnyonete ndĩtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera nĩratara irathimo kĩmwega kĩmwe kana Mwathani nĩũnyendete na ndonjonigario kugarĩ mwega nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire
magĩtiga kwetereire nyamũreo kwanĩrĩ akekaga makumbatũrĩra thani ndaiganĩra mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maiyĩte kũracagĩra mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maiyĩte kũracagĩra mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maiyĩte
Oh,
Horerai Jesu witũ rũhĩ rwega, tũkahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tũgetĩkia nĩ identity itũ na ndĩkunangwo. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku merĩ na igũrũ uge nĩ thengio Ngai nĩ kũhithĩra identity yakwa. Gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩkunangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩgũthũkio kuma kĩhumo-inĩ nginya wĩra-inĩ nginya mũciĩ-inĩ nginya kĩgongona-inĩ, ona kĩheo gĩakwa gĩtigũthũkangio, ona ũtungata wakwa ndũgũthũkangio, identity itũ ya ũtungata ndĩgũthũkangio. Nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ na muge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Na ũgeithio ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre identity yaku ndĩkwanangwo. Ũguo ũĩkaine nĩguo, na ndũracenjia na ndũragũagũa. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre we yaku nĩ ũrenda yanangwo. Mwĩre niĩ ndirenda yunangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩothe kĩ mbere. Mwĩre nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nĩ mwanoga nĩ gũceranĩra? Nĩ ũgũta mwambia? Cerera mũndũ ũmwĩre niĩ nĩ ngũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Niĩ ndikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. No make sure wageithia mũndũ na wamũthekia ũmwĩre niĩ ndikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Hallelujah. Mwĩre na ndigũcoka gũtĩra kanitha tondũ kũu nĩ kũgwa kĩgeranio. Mwĩre nĩ ngũrũmĩrĩra wega wa Ngai na uge wa Ngai. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre gũkũ ti gwa Saitani. Ona kanitha ciĩrwo nĩ cia Saitani, ĩno ti ya Saitani. Mwĩre tie nĩ wererirwo, ĩno nĩ ya Jesu Kristo, na twathatĩria mĩario ĩyo rĩera-inĩ kũrĩ arĩa mamĩarĩtie na arĩa maramĩrũmĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ a Jesu Kristo. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, wanda weyo nĩ Jesu witũ. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, athuri mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, na watumia mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, airĩtu mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, wanake mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, wanda weyo nĩyo Mwathani. kũrĩ ndawa, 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 wanda weyo nĩyo honokio, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, wanda weyo nĩ Jesu witũ, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kĩrĩndĩ mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, andũ othe tũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, athuri mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, atumia mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, airĩtu mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, anake mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, ana ciana mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, na weyo nĩ Jesu witũ, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, na weyo nĩyo honokio, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, twamĩnyua nĩ tũkuohorwo, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, twamĩnyua nĩ tũkuona, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, na weyo nĩ kĩrathimo, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, mũtinyue
gũtinyenda kũrĩ ndawa nawe no nĩhonanagia nawe no nĩũhoraga nawe no nĩrathimaga nawe no nĩũhonokio kũrĩ ndawa Amen. Hallelujah. Mũtigeikare thĩ. Ithe mũtiahona. Ithe mũtianyua ndawa. Nĩ ũrĩkũ ũraigua ta he handũ atigĩtie? Hallelujah. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tiga ũgũta wa wĩra wa Ngai. Tiga ũgũta wa wĩra wa Ngai. No menyerere ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ithuĩ tũrĩ ohore na nĩ tũcarendete maũndũ mothe kũrĩ Mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22. Luka chapter 22. Verse 42. No reke twambĩrĩrie verse 40. Nake akinya ho akĩmera atĩrĩ, hoyagai atĩ mũtigakinye magerio-inĩ. Mwathani arogocwo. Tandora tiga kũinamĩrĩra mũno toraigua thoni. Ikara ũguo wega wĩyũmĩtie ta mũndũ tarama. Hoyaga ndũgakinye magerio-inĩ. Tahe matũ maku. Hoyaga ndũgakinye kĩ magerio-inĩ. Nĩ Jesũ werire arutwo ake. Hoyaga, hoyagai atĩ mũtigakinya magerio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magerio mamwe twĩ thĩinĩ wamo na mamwe maroka maharagĩrĩrio nĩ andũ. Nĩ mũndũ gũikagia thĩna-inĩ na nĩ mũndũ gũikagia ruo-inĩ na nĩ mũndũ gũikagia kĩgeranio-inĩ. No hoyaga ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Hoyagai atĩ mũtigakinye magerio-inĩ. Jesũ akinya ho nĩguo amerire. Maandĩko maroiga agĩtigana nao agĩthiĩ ta harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga, agĩturia ndu akĩhoya. Hinya waku nĩ ũĩ harĩa ũngĩhota kuoya ihiga wĩke atĩa? Ũikie. Nĩ harĩ mahiga twaikagia twĩ thukuru na maikagio, niĩ nyonaga mahiga macio ta maikagio nĩ andũ arĩa mahũnaga kwao, tondũ mĩciĩ tene nĩ yarĩ na thĩna wa irio. Kana tiguo andũ a Ngai? Ndũngĩathire kwĩgeta na kahiga kau kana na itimũ rĩu kana na gathani. Kwĩ hĩndĩ ndageretie gũikia atĩ no ceke wakwa gakĩnũnda. Bwana asifiwe sana. Arimũ arĩa twĩ nao gũkũ nĩ maranyita ũhoro wa indo icio. Ndirikanaga ũrĩa cietagwo na Gĩthũngũ na Gĩthweri. Okay, we waririkana ũmenye noki. No we ndũikagia ihiga tondũ ndũngĩkinyanĩria ithimi rĩa harĩa ihiga rĩendaga gũikio. Ona ndũngĩonire hinya wa gũikia gathani
tondu na kuria kwanyu kwari thina kana tiguo ni turaturana andu a Ngai kana mutireretwo na mahiga macio thukuru na tarora mundu ria cikagia mahiga ciari mundu ngugu ni mundu ciariaga kwao. Bwana asifiwe sana. Tarora andu aria maikagia matimu ni andu mari na hi ona muthi ni andu mari ona hinya tono mithako iyo ikiri okuo. Hallelujah. No turemwo ni guikia mahiga kuraihu mathi, no mahiga ma kiroho ni tuguikia na ni meguthie kuraihu. Jesu agitigana na arutwo ake no ndathire haraihu nao, athire ta haria mundu angihota guikia ki ihiga. Umenye uira wa ma ndungioya ihiga riu ona riu ria thukuru uriikie nginya haria murango-ini, gakorwo ge karitu nandi gakorwo ge gatu. Ona muthi aria magithakaga ndiwi kana turi oku ndimenyaga, ithuĩ thukuru tuimite tene, ithuĩ turi akari Francis, ithuĩ turi a tene uguo tutimenyaga kana mahiga ni maturaga kana matikaga atia. Niki kiagiria Jesu athie haraihu tondu ni amenyaga ni ihinda ria magerio, na ndathie haraihu mucukani na ni ahoire andu aya rutha ni akumageria. Nguthie handu nguikara ngimona. Jesu akiona ndeguthie haraihu na atumwo, akiona ndeguthie haraihu na arutwo ake, akimenya nguthie handu haria mundu angihota kuoya ihiga arikinyie na hinya wake, handu hau maitho ona ni monaga we nigetha ona ethu igiuka. Mwathani arogocwo muno. Agithie ta haria mundu angihota guikia ihiga, agituria ndu akihoya, ndugathie haraihu na kigongona, ndugathie haraihu na wira wa Ngai, ndugathie haraihu na andu aria munyitanagira nao ihinda riri, mukanyitana moko guo mukerana ni tuhoei. Bwana asifiwe sana. Ndugathie haraihu no tungata, ndugathie haraihu na kiugo giki kia Ngai, ndugathie haraihu na wihokeku wa Ngai. Jesu akiruthiriria arutwo akiona we ni areigua ni ihinda riake ria kugerio, nawe ni amenyaga thiini wake nie ndikugwa kigeranio kia nga tondu ni wira uria Ngai andumire njuke ndute. No riri andu aria mamumite thutha ni aramacaira, andu aria mamumite thutha ni aramaiguirira tha, andu aria mamumite thutha me ngoro-ini yake, na ndarenda ona andu aya macae, na ndarenda ona andu aya magerere ruo-ini. Akimera ni ihinda ria kuhoya na muhoye mutegutigithiria. No we athie kuhoya akimenya ndingithie haraihu nao, tondu ndathie haraihu na andu aya thu no yuke na mahurie. Tiga guthie kuraihu na wira wa Ngai, na tiga gwitikira guthaithirwo wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ati hoyagai ati mutigakinya magerio-ini, tondu we ni amenyaga kigeranio kiria arorete thiini wakio ni kiritu. No giti-ini gia uthamaki kigeranio giki kina uhotani, nawe ni amenyaga nie ni ngutoria tondu wa refu iria njigitwo ni Ngai. Nie ni ngutoria tondu wa umenyo na ugi uria hetwo ni Ngai. Kirindi giki kio ni gigutoria. Atumwa yakwa ni megutoria, akimenya nie
ndigũikara haraihu nao. Rĩrĩa ũrahoya Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ nawe. Rĩrĩa ũraria na Ngai, Ngai akoragwo agũthikĩrĩirie na ndakoragwo haraihu nawe. Bwana asifiwe sana. Na akinya ho akĩmera atĩrĩ, hoyagai atĩ mũtigakinya magerio-inĩ. Twanarota iroto tũkĩingĩra thĩna-inĩ, tũkĩingĩra mathĩna-inĩ na tũkĩingĩra igeranio-inĩ nyingĩ. Angĩ manarota iroto me mĩtitũ mateng'eretio nĩ thũ, angĩ manarota makĩambata stairs, angĩ manarota makĩambata irĩma. Hoya ndũgatonye magerio-inĩ. Mwathani arogocwo. Hoya utorie stairs ici urambata. Hoya utorie kĩrĩma gĩkĩ ũrona urambata. Hoya tondu identity yaku yohonokio nĩ ĩhĩtĩirwo. Ĩwĩtaga wa mbarĩ yao. Wacha wĩtaga wa mbarĩ yao. Atĩa? Ya mamu wanyu ĩkawaja nayo hanĩte atĩ. Wĩtaga wa mbarĩ yao. Tĩ Kamano. Kamano nĩ kana kũu kwa Njũgũna. Wacha we wĩtaga wa mbarĩ yao. Na thomithagi ciana atĩa mangĩkũria your clan ũmeraga atĩa? Wahota kũrigwo mbarĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri Mwathani arogocwo. We wĩtaga wa mbarĩ yao ya Njoroge. Kĩhumo kĩanyu nĩ Njoroge. Gĩtirakenio nĩ identity ĩyo yaku. Mĩrĩ wĩtaga wa mbarĩ yao. Tia? Mbarĩ ya Gĩtũ. Mbarĩ ya Gĩtũ ndirakenio nĩ Mĩrĩ. Ndirakenio nĩ identity ĩyo yaku. Mĩhi ndiũĩ kana mũranyita. Harĩ ndaigua kiuga harĩa atĩ nĩ wa mbarĩ ya Gĩtarĩ Marigũ. Gĩtarĩ Marigũ nĩ na kũrĩa Ndondora. Andũ aya nao a Pastor Lucy manyonagio ho. Rĩu mũnjĩkaga matharau nĩkĩ? Gĩtarĩ Marigũ nĩ na kũrĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Identity ĩyo yaku ya kuga Jesũ nĩ Mwathani ndĩrakenia family yanyu. Ũguo mĩhi namo magerio marĩa megũka ndũgũtoria hatarĩ mahoya. Kĩrĩma kĩrĩa gĩothe kĩ mbere itũ tũtigũtoria hatarĩ kĩ? Mahoya. Ruo rũrĩa ruothe rwĩho tũtigũtoria na tũtikuma ruo-inĩ rũrũ hatarĩ mahoya. No ũririkane mahoya-inĩ Jesũ ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mũrũ wa Ngai ndarĩ haraihu na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩire mĩoyo yanyu. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩire ũtungata wanyu. Ona no kũrĩ andũ mehĩtĩire ũguo mũikaraga mũciĩ. O ũguo tu. Makona maikie buruga tondũ matirenda thayũ. Nĩ kĩgeranio kĩritũ. No menya Jesũ ndarĩ haraihu. Aikarĩte handũ arakua na handũ aragũthikĩrĩria. Ndũgatigithĩrie kũhoya. Agĩtigana nao mũrũ wa Ngai. Agĩthiĩte harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga. Agĩturia ndu akĩhoya. Akiuga atĩrĩ, awa akorwo we ndarĩ thengeria gĩkombe. Haleluya. Thengeria gĩkombe. Ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no gwĩkwo o ũrĩa Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Mwathani. Rĩrĩa ahoire, rĩrĩa atigarĩtie mahinda manini na matukũ manini agwe moko-inĩ ma geri ngero.
agwe moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai oragani ahoi mĩhianano, to gũtirĩ mũndũ oragire Jesũ arĩ mũhoi Ngai. Kũrĩ ahoi Ngai oragani? Aca, ĩyo nĩ mĩkora. Ihinda rĩrĩ Jesũ Kristo akuhĩrĩirie kũingĩra mũtego-inĩ mũritũ. No ihoya rĩa Jesũ Kristo rĩarĩ atorie ndakagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Onawe hoya ũtorie ndũkagwe kĩgeranio. Na nĩkĩo tũrenda tũcarende maũndũ mothe mũtharaba-inĩ, tũcarende maũndũ mothe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Toto surrender. Ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũrabatarania mũndũ wĩregete, na ti wĩrege wĩrigwo. Andũ a tene meciragia kwĩrega nĩ kũrekereria nderu na kwaga gwĩthamba. Ũkona mũndũ ũcio tarikĩire tondũ enagĩ. Asa, Bwana asifiwe sana. Ni wĩrege na wĩme na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ngwĩre, magerio mokaga kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Ithuĩ tukiragio nĩ magerio. Ta imagine we ũtekũgerio, no ũkorwo na mwĩtĩo na mwĩono na mwĩongũrũrio. Tau niĩ tiga ngiragio rĩngĩ nĩ social media. Niĩ ndĩkĩrĩa andũ arĩa macenjagia nginya walking style. Nĩkĩ ũrathaka we? Bwana asifiwe sana. No ũkagererio handũ ũgwĩka atĩa? Ũgũkirio. Alafu ũgakirio na ũkarora kana andũ nĩ maraigua. Ugacoka ukemenya no getaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndũkamake nĩ igerio ona rĩrĩkũ. Bata nĩ wĩmenye, bata nĩ wĩtaũkwo, na ũikare wĩiguĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkehoke gatarũ ka mũndũ nĩ kagĩragwo na gũkũ kahota kũgĩ. Ndũkehoke mũkondoro wa mũndũ ndũngĩrotera kwene. No nginya wĩgũrĩre mattress yaku na wĩrute kwĩgũrĩra mattress yaku nĩgetha Ngai agakwarĩria ha. Ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũrorota. Niĩ nĩ kũrutana ndĩreka atĩa? Tondũ ũngĩhoka mattress yene ũkũrota iroto cia ũgũrũ. No mattress ũrĩhĩire thogora ũkwarĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. He tũrahatũ twĩho tũkũrutwo. Bũrũri wa Kenya wĩ maũndũ maingĩ. He tũrahatũ twĩho tũgũcokio twa raba. Na ndirigĩte kuona atumia na raba. Ngai arathime atumia. Nginya pastor witũ. Twakorwo twandĩkĩtwo ngoma na haha thĩ. Tũinaga atumia magũrũ tondũ nĩ ngo. Ona tũu waheo ndũgeke atĩa? Tondũ nĩ ngo. Nĩ mwatuanĩte. Nĩ tũgũcoka ta rĩu kuma next year nĩ tũgũcoka tũingĩ nĩgetha mũheangwo. Bwana asifiwe sana. Na macuka maitũ twandĩkaga Theophilus. Ũguo ndũkoe cuka wandĩkĩtwo kĩama ona kĩrĩkũ. Kĩama gitũ nĩ gĩa Theophilus. Nĩ mũraigua? Magerio marĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wamo nĩ maritaritũ. Tiga ũguo, nginya gwĩ kũndũ mũkũrugĩrwo mũcere mũrũmio tũi ũgeciragia mũndũ nĩ gũkwenda. Bwana asifiwe sana. Ũthombocania wĩragwo atĩ ona thombocanie nĩ ndĩa. Ngai arotũteithia. Hoyai mũtikaingĩre mageranio-inĩ. Kĩgeranio-inĩ ona kĩrĩkũ. Kĩrĩ kĩa bũrũri, kĩrĩ gĩa itũũra, kĩrĩ kĩa bamĩrĩ, ona kĩrĩ gĩa kanitha. Na tũhoe mũno tondũ kĩrĩma kĩrĩa kĩrorete kwambatwo nĩkĩo kĩnene. Na we nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. No ndũkoe indo cia kũhe
tarora guoko gwaku uguo Ngai arathime wira wa moko no nga wina tuoko tukome no wina tuoko tukome tumuteithie guku wirutire wira wa moko na wimenyerere moko macio to ni marathime ni Ngai matikae kwamukira ihaki ona ririku. Bwana asifiwe sana. Na ndukendie identity yaku, ndukendie. Haleluya. Ona muhiriga waku ndugeke atia, ona ruriri rwaku ndugeke atia. Ni muraigua ona ruriri ndukae gwika atia, ona we githiri uigue to niguo wendete mbeca nani ndiciendete to ni njui kuhuthira na ndukoiga ni ugucitheri. Aya thaburi iri irugaga ngima tigane riu mariko magiukire ma ngasi ri ndikoragwo na mbiro na thi ni theraga biu no kiria gi thiini wa thaburi iyo githi tigitheru. Menyerera gukuithio ndigiri utangihota gwika atia. Ni muraigua andu a Ngai, rega na identity yaku tondu Saitani ni ehariirie kumiunanga na ndarega no turo wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ndarega na mioyo yanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Taudi ngori wako aranjiraga ira araheaga story ati dadi uchunge Loilo watu wanakulua mdomo na masikio, iko kwa social media. Kama mimi sijaona hiyo. Bwana asifiwe sana. Uguo menyero na ndukario kiro tondu maroho ni maingi maria maititwo thi na kigeranio ni kinene na kirageria atheru nigetha magwe. Ariu na ari ithe witu arahukai tondu tu ihinda-ini ria guthaithana. Mwathani arogocwo. Na akinya ho akimera atiri hoyagai ati mutigakinya magerio-ini. Agitigana nao agithieta haria mundu angehota guikia ihiga, agituria ndu akihoya akiuga atiri awa akorwo wendari thengeria gikombe giki indi ti uria ngwenda nie no gwikwo o uria ukwenda. Na muraika akimumirira oimite iguru akimuongerera muroimirirwo ni araika Ngai mwe mahoya-ini na mwikire hinya ona mwikigongona-ini kia Ngai muroimirirwo ni araika Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe ndiria kanitha witu wa register gaka kanitha konagio rugano njikarite thi uguo ndi nyumba ngiuria Ngai ndi Mwathani ri na niguo andu aku moragwo ni hinyari na niguo andu aku mathanganagia ri ugwika atia na ngoro ici, ugwika atia na mioyo eno. Thangoni ndirariaga cabaci nyana riu ndiraria igiri ni kumakari. Thango ndiranyuaga cai kombe inya ndiranyua igiri ni kumakari. Uguo nderio na ki ndika ni muranyita. Ngai ugwika atia. Ngai agituma muraika wa ndutura thiini wa nyumba itamenyekaga yaigiriire kwituraga video-ini. Ndutura iyo giuka njikarite giti-ini uguo ikirugama giti-ini uguo ekeina igithie giti-ini kiria njikaragira ekeina giuka haria ndi. Bwana asifiwe sana. Igithiururuka nyumba iyo yothe ngiigua haleluya kigo giki nikio giokire mutwe. Muraika ni aritumagwo oimite iguru wa guka kumwikira hinya ona riria wi thina-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai akindumanira na njira nditu muno na ndoka ndarugama ha kigongona-ini ria mbere ndaikaraga ngihugaga ngaigua ndindahutio mwena uyu ngaigua haleluya ngimenya Ngai ni atumanire kigongona giki. Ona we Ngai arogutumanira wi kuri uri
wĩ mũciĩ gwaku, wĩ wĩra-inĩ waku, Ngai arogũtũmagĩra araika a gũkũũmĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na mũraika akĩmuumĩrĩra oimĩte igũrũ, haleluya, akĩmuongerera. Ũguo rĩrĩa ũkũhoya ũrĩtwo nĩ hinya, wona wacarenda maũndũ mothe, hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai nĩ ũrĩonekaga kũgerera mũraika wake. Ngai arokũhingũra maitho wonage araika ake, tondũ rĩngĩ matitaũkagwo. Ona rĩrĩa presence ya Ngai yarekererio kĩgongona-inĩ, andũ aingĩ matitaũkagwo, moiga kaĩ nĩ kwega mũthĩ kuma kwega mũno. No ndũramenya nĩ gũceri, nĩ gũcerirwo. Taũkagwo rĩrĩa gwacerwo, taũkagwo rĩrĩa araika maroka kũmwĩkĩra hinya. Tara mũndũ ũcio mwĩre ta tiga mbũrũrũ we nginya cia meciria, tiga cia gũthi na mwĩrĩ, ona cia meciria ti. Tondũ wĩ kanitha-inĩ no wĩ mbũrũrũ-inĩ cia meci. Rĩu mũthuri ũcio nĩ anyuire cai, no ngũgũkuĩte kanua gake ũgĩũka kanitha. Ciana icio nĩ irĩire, no nga wĩna kanua ga ciana icio. Tiga mbũrũrũ cia meciria rĩrĩa waingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũkahingũka maitho nginya mana thĩiniĩ, ũkamenya ũtugi wa Ngai ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Kaingĩ twagaga kuona araika na tũkaga gũtaũkwo hinya wa Ngai, na tũkaga kuongererwo hinya ũtungata-inĩ na mahoya-inĩ tondũ wa mbũrũrũ cia meciria. Ũikarĩte thĩ no wĩ mbũrũrũ-inĩ cia meciria. Ngai rĩu kwenda gũthiĩ ngore makorobia ningĩ nĩ mahaicire, ndarĩkangie kanitha na ndĩmagũraga ũmũthĩ ngamarokia marigiti rũciũ tene. No ũkore nĩ kũmomori, kũrĩ magũrĩte mbĩrũ cia iratũ na makaiga kĩ, magĩkora thitoo nĩ icini. Waingĩra na mũrango ũrĩa rĩ, tiga mbũrũrũ cia meciria, kindĩria. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Rekei tũcarende maũndũ mothe harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na mũraika akĩmuumĩrĩra oimĩte igũrũ, akĩmuongerera hinya. Mũraika wa Ngai rĩrĩa oka ona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na rĩrĩa hinya wa Ngai warekererio na presence ya Ngai yarekererio, nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ihoya rĩrĩa mũngĩrũgamia ihinda rĩu, Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ arĩiguaga, tondũ muoi wa mabataro amatware gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ akinya. Nĩ akinya. Na tareke ngwĩre, kanitha wa Ngai na kanitha wĩna roho mũtheru na ũratongorio nĩ ũrĩithi na ũthĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire, gũtiagaga gũtũmwo araika, tondũ macainagĩrwo njutĩ, makerwo thiĩ ikuo mũthikĩrĩrie ũrĩa andũ acio akwa mekuga. Thiĩ ikuo mũthikĩrĩrie ona ndungata ĩyo ũrĩa kwaria na ũrĩa kuga. Nĩ kũĩkaine ndungata nĩ cigana kĩgongona-inĩ. Ndahota gũkorwo ngĩona, no hakorwo he ndungata ĩ hau ĩtoĩkaine. Woi, ona ndĩrĩ thũmbĩ ngĩhe, ndika nĩ ũranyita, ona ndĩrĩ thũmbĩ ngĩheo, no nĩ rũgamaga mwanya-inĩ na ĩkaguũrĩrio ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Na nĩ gũkũ ndĩihũririe ngĩciria nĩ niĩ kĩ? Ndungata. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũmanaga, ti nĩ tondũ wakwa, no Ngai nĩ atũmanaga nĩ tondũ waku, tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Nĩ ihinda rĩa gũcarenda maũndũ mothe marĩa mangĩtũma kana marĩa mangĩgiria hinya wa Ngai ũtũcerere. Mwathani arogocwo. Laini ya 44 ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka 22, Luke chapter number 22, Luke verse 44. Nake agĩtubunyĩka mũno, agĩcoka akĩhoya mũno makĩria, nayo njoya yake igĩtuĩka ta matata manene ma thakame magĩtata thĩ. Ugai ameni.
Hindi waraika mokire makimuongerera hinya. Riria raika moka mongerera kigongona kia Ngai hinya, ti mitheko bakoragwo kuo. Uiguaga andu othe ni macaya. Andu othe ni magio ni maithori. No ngiona mundu utaracaya hindi iyo, ukamenya ti muhiu. Hena handu atigitie. Na niho wonaga hinya wa Ngai woka gutubunyika gukaga na njira ya kwinyihia. Ukona andu aria mateyendete ni maturia maru, ni menyihiria uthamaki uria warekererio, uria utekuhota guturia maru agaikara thi, uria tutithie guikara rugamite agaikara rugamite na bararitie moko make na iguru, tondu gutubunyika ni kwarekererio kigongona-ini kia Ngai. Na hau niho andu moigaga ni kwagia na presence ni hari tofauti. Gutubunyika gutiukaga na kigoco. Presence ya Ngai ni yukaga na kigoco. No goce uigue kundu kuu kwina uwepo wa Roho Mtakatifu. Na nikigo no gutubunyika gukaga na guthaitha Ngai na guturia maru na guthaitha Ngai na kwihoka Ngai muno. Ni hari tofauti ya gutubunyika, kuhehenjeka, kunangika kuria kurehagwo ni mahoya. Na ni hari presence ya Ngai onayo yukaga na mahoya, na ni kurirekagiririo hinya-ini wa kigoco. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi ndoraga mukigoca ngamuiguirira tha, ngona ayo na matiramenya nginya level-ini iria mari, mareciria no kigoco gia kawai. Ngamenya roho wa presence ya Ngai irekereirio, hindi yo mundu muohe ni uhoragwo. Na ni ugwitikania na nie kwi mirango mingi muno ihingukaga ni tondu wa kigoco, tondu ni kiugo kia Ngai. Hindi yo wagoca presence ya Ngai yaharuruka igathuranagia minyororo yo, ihinguraga mirango yo. Na hindi yo niguo ndathaga nie ngera Ngai ni kigoco ni kierekerio presence yaku mirango yothe ya mabururi iria uranjihokera ni ndamihingurithia, tondu ikoragwo ya igera iria hingite iria hingagiririo thamaki wa Ngai. Mirango yothe ya igera iria tuhingagiririo tungata-ini, tondu ni warekereria presence ya kugathurania mirango eno ya igera, ni ndahingurithia mirango iyo. Ona andu ni ndamahingurira mirango ya kugia nginya micii yao, ya gwika nginya maundu mao thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. He mundu wanjiririe atiriri na ngeigua utungata uria ukoragwo kigongona-ini kiu ni muritu muno, na kuu mundu aria metikitie uhoro wa micuma, kungiko mundu agwatitie micuma wake no kuhora nie ndingiuka. Bwana asifiwe sana. Ngimwira giuke Sunday na ndukanakue ki musuma, ndukanae gukihora. Hallelujah. Hinya wa Ngai no wage ku experience we hau uri we, no mundu ngina hau nja wone na utauku no ige uyu niwe Ngai uria wama. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire inywe mutikahuka na mutikang'urio muthire, tondu ni muri na mbegu ya Ngai. Na mbegu iria tumaga menya ni muri na mbegu ya Ngai ya mbere ni gukiririria tu, gukiririria. He muini wa rwimbo ateithiria akiuga gukiririria ni kurehaga thogora, githiti kĩheo Ngai aheaga andũ ake, ona mono tamũkĩrĩ kĩene nĩ thĩna. Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga, Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga.
tuigane Mũrungu tuigane Mũthamaki reke tuiganwo nĩ wega waku Mwathani tũhote gũtooria thĩna maroho mayo nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora githĩ ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mwana ũtamatarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga rwariga ũkainia kĩ? Arabu ndũkanetĩkĩre kũhotwo. We rĩa iro mũtu. Na wakinya hau rĩtabuthaga to nĩ hora rĩtabuthaga. Ũkaiguĩka ũrĩ kĩ? Tondũ ithuĩ tũtiĩ kũhotwo. Gũkirĩrĩria nĩ kũreage thogora mũndũ nawe ndũkae kũma. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ tũina ikorasi ĩyo na warigwo we ũkanĩrĩra hau hamũ Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora Githĩ ti kĩheo Ngai aheaga mũndũ o andũ ake ona mũndũ ũtamatarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga. Hũrĩra irũhĩ na nĩ ndĩramenya ndakĩmuonia kũiyĩra. Mwathani arogocwo. Ndũkanae kũma tondũ wĩ kĩgoco-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtũbunyĩka rĩrĩa gwakinyĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩaga na roho wa kwĩnyihia. Gĩaga na roho wa kwĩnyihĩria Ngai. Ndũkeyambararie, ndũkeyone na ndũkegũthe gĩthũri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake agĩtubunyĩka mũno agĩcoka akĩhoya mũno makĩria. Nayo njoya yake ĩgĩtuĩka ta matata manene ma thakame magĩtata thĩ. Ũguo igongona rĩa ũiti wa thakame rĩa Jesu Kristo rĩarutĩirwo kĩrĩma-inĩ nĩ araikanga Herode na Pilato na thĩnjĩri Ngai na makanga magĩciria nĩ mahotanĩte gũita mũrũ wa Ngai thakame rĩaitĩtwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yao. Nĩ araika Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire njoya kana matata ma thakame monekane magĩtata mahiga igũrũ? Haleluya. He gĩtambaya kĩahetwo arĩithi gĩa kwĩhura thigino rĩrĩa maratungata, na nĩcio ici. Na nĩ ngatho nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa ũndehagĩra tũtambaya tũtũ. Ngai akũrathime mũno. Tũkorwo twĩ twega na twĩ tũthaka. Heagwo nĩ inyuĩ. Niĩ ndirĩ ndagũra itambaya. Ngũre mwĩ gũkũ. Niĩ ndingĩgũra itambaya cia kwĩhura thigino mwĩkũ. No inyuĩ mũrehage. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa njĩrĩgĩte kũingĩra nduka-inĩ na ndanamwĩra ũguo rĩngĩ gũthiĩ kũgũra gĩtambaya gĩa kũhura thigino, niona kuma nyambĩrĩria kanitha ndirĩ ndagũra. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũhe andũ mũrigo. Na tũrehagwo tũrĩa twega. Na ũrĩa ũrehaga nĩ arehaga nginya twa mũtumba tũthaka mũno twega mũno tu. Na nĩ tũmatithanagia rĩngĩ na thuti. We nĩ gũthaka ũrathaka. Haleluya. Jesu ndehurire matata ma thakame marĩa atatirie. Ndehurire thigino ta arĩithi arĩa angĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Andũ a Ngai kaĩ tũrorĩrwo. Ndehurire kĩ? Thigino.
na niyo yatatire matata ma thakame akimenya nie ndikunoga ni guthiginira kanitha ndikunoga ni gukuira andu aya murigo ona ndathigina ndietigithiria kuga Ngai njehereria gikombe giki mwathani arogocwo gutufunyika kuria tufunyikire urugari uria agiire naguo wa mahoya na kwari utuku to gutiari muthenya athiginire thakame. Bwana asifiwe sana. Nario iguru rikiona nguo ici ni ciagea matata ma thakame haha niho acenjeirio garment agicenjerio nguo iguru rigiuka rikimweruhiria nguo. Haleluya. Ngai arotweruhiria nguo riria turatufunyika nguo cia magarurira Ngai aromuhe nginya ciothe njiri na cio tungata thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Thigino iria itire matata maya itire ma thakame iguru nario rikiona reke tumwaure nguo ino ya iguru. Uguo ri gutufunyika ni gutumaga waurwo nguo igiko ni gutumaga waurwo nguo ithigino. Nguo iria urehumbite ithigino nguo iria urehumbite igiko ni twamicarenda kuri mwathani mutharabaini. Ngai arotwaura nguo iyo Ngai arotucenjeria nguo ici thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandiko maroiga nake okira arikia kuhoya agithia hari arutwo akimakora makomete ni undu wa kieha tondu egwiciragia ena njamba egwiciragia naki ena njamba kirima-ini. Ni muri mwathi handu kesha ugakoraga mundu aracunga rugamite rorete maitho guo to pastor ni aroiga mutikae gucunga ukomiriria ciahanaga uguo no kaba gukura maitho mahoya-ini. Haleluya. Tondu no ugutarwo wi wirai matiatarirwo matire wira arutwo matiatarirwo matire wira wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Githe duciragwo ni maandiko thiini wa Mathayo 21 Atumo 21 uhoro wa kimwana gietagwo Eutychus. Githe maandiko matiuga giikarire ni gikiumirwo niki no gitioimire kanitha oyatiga ni Saitani waking'auranirie ri hatiari na thi omite piu akeng'ang'ana turwa keng'ang'ana guo. Ona rimwe ni ndoraga ngona guku andu ni mamberia kumio ni toro kono mundu arokira gukuriire maitho ta kwina uru na guti tero cio muriganite gutiri bara we na wacungona wokira ukurite maitho bado uri okigongona fatane tugatuhende to tutoi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jesu witu nake okira arikia kuhoya agithie hari arutwo akimakora makomete ni undu wa kieha akimera atiri mukomete toro ni undu ki tori ucio muriganiti ukomaga toro niki ugutaraga niki wira-ini wa Ngai niki gituma wende uthaithirwo wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tawiyurie ngomete toro niki niki hau hakwiyuria utareyuria ngomete toro niki ni ndarahuka muthenya wa umuthi nigetha hoe ndigakinya magerio-ini tondu guo noguo Kristo wa Ngai erire atumwo ake akimera atiri mukomete toro ni undu ki arahukai na muhoe nigetha mutigakinye. Haleluya. Mwathani arogocwo muno akimera atiri mukomete toro ni undu ki arahukai na muhoe nigetha mutigakinye ki. Uguo turahoya nigetha stairs ici turona tukiambata tuto na by the way kirima giki giothe urona ukiambata
iroto ici ciothe urona ukirota cina Ngai, no niwe uraheo murigo wa kurugama ithenya na mwanya-ini. Bwana asifiwe sana. Ndikane turatwarana andu a Ngai, hoyai ndigetha mutikae gukinya magerio-ini. Ngai witu aromurathima, mwathani arogocwo muno. Jesu jaba iliurume nionanilie umiliru na wendani wa kioto makanga magwete imuli. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena ugituma itwo makanga maki tarutai tu na icio na muina murugamite tondu ndona mukwanjia ningi kuina mundorete mukurite maitho ni toro tondu momeirwo ni toro, arafu mweri ni wa kuinaina ni wa heho no kuri no ruga rugama no tigio gutanginya wa kurugama no humburie tunaite. Haleluya. Ni nyimbo cia kiroho tunaite niho turi Bwana asifiwe sana. Kamukinyirete ni atia? Ni mwakinya hau? Muhuthagira thauti iriku? Ri thauti nyingi. Jesu jamba iliurume nionanirie umiliru na wendani wa kioto makanga magwete imuli. Jesu nionanirie umiliru mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma itwo thakame ni manyitite ndotono na makanyita matimu na yu cia njora iri moko tare moici mamurage. Jesu ni ananirie umiriru mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma itwo thakame makaka makimunyita na makimũcirithia. Jesu akĩonania wendani wa kũhonia ngombo gũtũ. Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani munene wendo ni waneneire ugituma itwo thakame athigari matwarĩire thira
oimio jana othigari makĩmũmingĩria mata Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame Jesu arĩkia gũcirithio nĩamĩrĩirie mũno ngoro nĩkũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa eirwo nĩ Ngai Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩoto makata magwete imũrĩ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ na iu cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame makaka makĩmũnyita na makĩmũcirĩria Jesu akĩonania wendani wa kũonia ngombo gũtũ Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame athigari matwarĩire Pilato Jesu acirithio Jesu agĩũkĩra akĩruta igongona rĩa wendani Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũũra thakame Pilato akĩmũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko oimio jana othigari makĩmũmingĩria mata Jesu nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire
ũgĩtũma ithuĩ thakame. Jesũ arĩkia gũcirithia nĩonereirie mũno ngoro nĩkũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa eirwo nĩ Ngai. Jesũ nĩonanirie ũmĩrĩru mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma ithuĩ thakame. Hallelujah. Mũtigĩikare thĩ tũingĩre raini ya 47. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ o akĩaragia-rĩ gũgĩũka andũ gĩtutu, nake ũrĩa wĩtagwo Judasi, ũmwe wa acio 12 nĩwe wamatongoretie, agĩthengerera Jesũ amũmumunye. No Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Judasi, kaĩ ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya? Bwana asifiwe sana. Ta gũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũũrie atĩ, we mũrata wa Ngai, kaĩ ũngĩkunyanĩra wĩra wa Ngai? Na nĩguo kinyire tene ũgũkaga gũkunyanĩra wĩra wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ũguo na Judasi ndakomete. No Jesũ akĩonania wendani maũndũ-inĩ maya mothe. Bwana asifiwe sana. Ta gũkĩra mũndũ ũcio wĩ thutha ũmũũrie atĩ onawe nĩ ũkire, na nĩguo gũkĩte tene, ũgũkĩte gũkunyanĩra kĩgongona kana ũgũkĩte gũthigana? Mwĩra niĩ ngũkĩte nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Njũkĩte haha na ũndũ wa hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga kũrakara, tondũ waigua ndũgũkunyanĩra wĩra wa Ngai rĩu. Inyuĩ tondũ irai biũ, mwĩre tiga kũrakara, tondũ nĩ waigua kuma ũmũthĩ ndũgũkunyanĩra wĩra wa Ngai. Ndũgũkunyanĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. O rĩrĩ mũrũ wa Ngai arĩkia kũrutwo igongona nĩ igũrũ, matata ma thakame matata ihiga igũrũ, akĩona andũ gĩtutu mokĩte mahiũhĩte. Ũguo thutha wa magerio, thutha wa mahoya, kĩgeranio no nginya ũhĩtũke. Haleluya. Mũrohĩtũka igeranio cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũgeterere andũ gĩtutu maroka gũkũhũrĩra rũhĩ magĩkwĩra Ngai nĩ aiguĩte mahoya. Waigua ũkĩganwo ũkamenya he mũtego ũrendwo, hena irimũ ũrendwo wĩke atĩa. Niĩ na niĩ tarĩ mũndũ angiuma na kuo kĩanjia wũi mũndũ wa Ngai, ndakwĩra we matamaka we mũndũ wa Ngai, tikaraga wega mũndũ wa Ngai. Haleluya. Jehova agũtũrie na nĩ ũgũthiĩ haraihu, ngamenya hau nĩ ndakinyire tene. Bwana asifiwe sana. Haleluya. To harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte nĩ harai, na harĩa tũrorete ti kũraiha, nĩ kwara. Nĩ harĩ tofauti ya gũthiĩ haraihu na kwara. Rĩu nĩ tumĩte harĩa tumĩte tũgathiĩ haraihu, rĩu nĩ kwara matũreka atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ gĩtutu o rĩrĩ kwarĩkia gũthithinwo matata ma thakame, na ũrĩa woka atongoretie andũ gĩtutu nĩ Judasi. Ndũgecirie atĩ ũrĩagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũrĩagwo nĩ mũndũ ũkũĩ, ũninagwo nĩ mũndũ. Jesũ akĩmũũria Judasi, kaĩ ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmũmunya? Na aroka na ngeithi
ciake tigai kumumunyana ta Judasi. Umuthi uyu ni ngwariria aria endi Ngai. Hatigai mukanirira tondu kuku ni gweka atia amumunyire mwathani akimenya oro wega niamwendetie mbia. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Menya we ni wendetwo ni Ngai muthenya wa umuthi, na nikio turacarenda maundu mothe hari mwatha, na ndugakururie wara, ndukagie na wenji no kuri wira-ini wa Ngai, to no wira watu, no wira waki, no wira waki, no wira watu. Mwathani arogocwo. Tahingũria ithimo ithatu, tahingũria thimo ithatu 760 thimo ithatu, na wakinya hau uge amen. Haleluya. Ni ihinda rĩa gũcarenda maũndũ mothe toto sarenda. Bwana asifiwe sana. Thimo cigana kwambĩrĩria hau mũraini wa ithano. Toigai thutha wakwa. Ndihokaga Jehova na ngoro yakwa yothe. Wihokage Jehova na ngoro yaku yothe. Haleluya. Haleluya. Ta winogore uguo uge nĩ ndatiga gwĩtirania na arĩa matarĩ mbuguĩro yaku mwene. Nĩ ndatiga gwĩtirania na arĩa matarĩ mbuguĩro wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ndatiga gwĩtirania na andũ a rũmena wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai ndeithia gwĩtiranio nawe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai teithia ngoro ĩno yakwa gũkwĩhokaga o we wiki. Nĩ andũ aingĩ mathiaga na mwĩhoko wa andũ. Ndũgathiĩ na mwĩhoko wa mu, thiĩ na mwĩhoko wa kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rekei twenyeranie na wega na ũtugi wa Ngai. Mwenyeranie na ũtugi na wega wa Ngai nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani aromũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa James 4:13-76. James 4. Niĩ ndikwaria mũno ũmũthĩ tondũ kaĩ ndiarĩtie 13 James James 4:7 roiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai. Haleluya. Uga na hinya, reganagai. Nĩ ũndũ ũcio athĩkagai, reganagai, nake nĩ ekũmũũrĩra. Ndũrĩ wona ũndũ wa bata ta ũkĩũrĩrwo nĩ Saitani, tondũ nĩoĩ nĩ ũmũkararagia. Mwathani arogocwo. Reganagai nao. Nĩ tũranyitanĩra. Reganagai nao. Nũ ũtoĩ maũndũ ma mũcukani? He mũndũ ũtoĩ gũkũ. Nginya twana twa Sunday school, nginya twa thukuru twĩragwo wona wagana warema ũgathiĩ gwa Saitani ũkururagia kĩ? Angĩkorwo kana nĩ gakĩũĩ-rĩ, we na wĩ mũndũ mũgima-rĩ, githĩ ndũĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ kũregana namo ma mũcukani? Ũguo nĩ ũmenyaga ũgĩka wega na ũgĩka ũru. Ngai aromũteithia na Ngai arotũma tũhote kũrekereria maũndũ mothe harĩ we. Tũcarende maũndũ mothe nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai wonekana igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo.
kiugo kia muico ngirikia na ngwenda tuthome turugamite ndi thiini wa Isaia 26:8-38. Hallelujah. Oraini iyo tu ya gatatu toiga thutha wakwa atiriri mundu uria utumite meciria make makindirie hari we ri niwe ugaturia na thayo mukinyaniru ni undu ni akwihokete giai na thayo mukinyaniru na tutikagie na thayo o wa kwaria na kanua tu tugie na thayo mukinyane na wina ciiko cianga ambararia imoko manyu na iguru murogia na thayo mukinyaniru murogia na wega na utugi wa Ngai thayo urokinyirira meciria-ini manyu ona ngoro-ini cianyu thayo urotwarana hamwe na inyui muthenya na utuku ndaria thayo mukinyaniru tondu nitwetikira gucarenda maundu mothe hari Mwathani nitwarega na identity itu na mugie na thayo o mundu akirega na identity yake ndaria thayo mukinyaniru kuri kigongona kia Ngai ndaria thayo mukinyaniru kuri utungata uria Ngai arekereirie kigongona-ini giki ndaria thayo mukinyaniru thayo mwagiriru thayo mukinyaniru uria urekereirio ni Ngai wotungata thiini wa ritwa ria Jesu ndaria thayo mukinyaniru mawira-ini manyu ndaria thayo mukinyaniru biacara-ini cianyu ndaria thayo mukinyaniru mukiumagara na mukihunduka thayo wa Ngai urotwarana hamwe na inyui mawira-ini manyu mikira-ini yanyu ya maundu ndaria thayo mukinyaniru twanaria thayo na wanaga gukinyanira no umuthi twaria thayo mukinyaniru thiini wa ritwa ria Jesu ndaria thayo mukinyaniru ndaria thayo mukinyaniru thayo uria wohoraga thayo uria uheaga ngoro thayo na gikeno niguo ndaria kigongona-ini kia Ngai ndaria thayo mukinyaniru mutikamakio ni mbara ona iriku mutikamakio ni irima ona iriku irima-ini ici tukiambata twaria thayo mukinyaniru thiini wa ritwa ria Jesu twaria gukiririria thiini wa ritwa ria Jesu biacara-ini cianyu ndaria gukiririria mawira-ini manyu ndaria gukiririria ndahingurithia mirango yothe hingitwo ni mundu na ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu mirango ya igere iria muhingiriirie minyororo iria yohete andu a Ngai ni ndamituanga na ndaria thayo uria mukinyaniru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria thayo kuri andu aria mari mwena-ini wa YouTube ari othe mari mabururi ma nanja wi kuri uri ndaria thayo mukinyaniru no rege na identity yaku wimenye na witaukwo ni tondu wa hinya wa Ngai stairs ciothe urambata irima ciothe urambata nyumba ciothe uhingiriirio muthiururuka urathiururuka ndaria thayo na thutha wa gutubunyika thutha wa guthaitha Ngai araika Ngai marogwikira hinya araika Ngai marokorwo hakuhi nawe na tondu twatwira Mwathani kugerera kiugo-ini giaku githeru ati Jesu ndathire haraihu uguo nona guthinika gwatumwo Ngai no urona guthinika gwitu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara twatumura tunua twitu twiga ndugatuikare haraihu Jehova ndugatuikare haraihu Ngai ndugatuikare haraihu Mwathani ati ni ta itĩna rĩa rĩikia rĩa ihiga haria mundu ahotaga guikia ihiga uguo no uratuona Mwathani ona riu kigongona-ini giki nduri haraihu na ithuĩ ona riu kigongona-ini giki nduikarite haraihu na ithuĩ twarahure ngoro na meciria
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria thayũ wĩra-inĩ ũyũ Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai wĩra-inĩ ũyũ, ndaria thayũ mũkinyanĩru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai. Gũkũ tũroiga nĩ kwa Jesũ witũ, gũkũ nĩguo thamaki wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na igongona o rĩothe wĩnarĩo, na ũrutagĩre Ngai ũkenete, na ũrutagĩre Ngai na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Rehe indo ciaku kĩgongona-inĩ, gĩthonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mũrũ mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũora. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũoro. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetere
mwĩgĩra tharinga mũrango hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire wagotukonaga harĩ Mwathani wagotukonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire ibaba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkathige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ anjoire ndĩmuohe na mĩĩna ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyondo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ tũiga nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke meciria maitũ makindĩrie harĩwe we nĩwe ũgũtũria thayũ mũkinyanĩru thĩinĩ witũ nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete ndaria thayũ igũrũ rĩa meciria maitũ ndaria kũiganĩra igũrũ rĩa meciria maitũ ndaria thayũ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria thayũ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa morĩtwo nĩ hinya na matarĩ na thayũ
ndaria thayo igũrũ rĩanyu, ndaria thayo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ atũme meciria manyu maikare mekindĩrĩte harĩ we, na meciria ma thayũ, meciria ma gĩkeno. Twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, tondũ kwĩ magerio maingĩ ũguũrĩtie, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ tondũ ũguũragia ũndũ ũrũĩte mbara, nĩ thengiũ nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ gũthengia irĩma ici, nĩ thengiũ nĩ gũthengia stairs ici, nĩ thengiũ nĩ kũhitha identity itũ, nĩ wetĩkĩra gũtũigua Ngai, nĩ thengiũ nĩ watũigua, nĩ wahitha identity itũ. Identity itũ ndĩgũcrashwo, ndĩkunangwo, ndĩgũthũkangio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeca ici na iheo ici andũ maheanaga. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku, o kĩrĩa mũndũ aruta ndaria kĩrathimo. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndaria thayũ. Mwĩ biacara-inĩ ndaria thayũ, mwĩ mawĩra-inĩ ndaria thayũ, mũkĩruta indo cia Ngai ndaria thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ndakĩria hau nĩ ngũhĩtia. Pastor Lucy, karibu. Tigai gũikara thĩ. Amen. Okay. Na ithuĩ twarie thayũ igũrũ rĩa ndungata ya Ngai. We ũikarĩte thĩ ũkĩra, nĩ tondũ nĩ twaheo matharaita mangĩ mega ona kwendithĩrio thayũ wa Ngai. Tuge Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tũtanaikara thĩ, nĩ ngwenda Naomi wa Kamau ũke nĩgetha warie thayũ igũrũ rĩa ndungata ya Ngai. Nĩ tweranire andũ arĩa matahotaga gũka rũcinĩ mahoya nĩ ũndũ wa twana, kĩu nĩ kĩrathimo, mwĩharagĩrie, nĩ mũrĩũkaga gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũhũrĩrei Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Mwathani Ngai witũ matu-inĩ na mĩndĩ na mĩndĩ, nĩtũcokeria ngatho mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ thĩitũ matu-inĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai, ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa thayũ waku ũcio twendithĩrio Mwathani. Ona ithuĩ Jehova Ngai mũtũra muoyo twendithĩria Archbishop Dr. John Gĩthirĩ thayũ thĩitũ matu-inĩ, wĩra-inĩ ũyũ waku thĩitũ matu-inĩ atũtungatagĩra na atũrutagĩra Mwathani. Twamwendithĩria thayũ akĩũruta thĩitũ matu-inĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno thĩitũ matu-inĩ matũrigicĩirie thĩitũ matu-inĩ, no twagũthaitha Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo mĩthiĩre-inĩ yake thĩitũ matu-inĩ, mĩĩkĩre yake yothe ya maũndũ Mwathani, akiumagara Jehova ihũndũkĩro rĩake thĩitũ matu-inĩ, yumagara na ihũndũkĩro rĩake Ngai. Twamwendithĩria thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Mwathani. Ona ndungata iria ingĩ Jehova Ngai thĩitũ matu-inĩ ĩmũnyitagĩra na itũtongoragia Mwathani, ona cio Ngai twaciendithĩria thayũ Jehova Ngai. Reke gĩthima gĩkĩ Jehova Ngai gĩtikanahwe. Reke thayũ waku Jehova Ngai ũmũtũrie tene na tene thĩitũ matu-inĩ. Na ithuĩ twĩ ta Kristiano thĩitũ matu-inĩ tũkamahoyagĩra thayũ ũcio Mwathani, nĩgetha mahote gũtũrĩithia Mwathani. Na nĩ wĩra-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime Naomi. Nĩ wega kwĩ Ngai macio no maciaro marĩa makĩambĩrĩria-inĩ kĩa wĩra ũyũ, andũ
andå arä a twakorire thä inä wa nyåmba ya Ngai. Ngai amurathime muno makiria, na arä a mukomete toro wa tene ndirĩga kũmuona. Haleluya. Cucu wa Kanairo, wa Dani, Mase Muguro, wa Ciro, mũtiĩrĩga gũka mahoya. Sunday twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kei tũikare thĩ na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Nĩ hakinya handũ ha ihinda rĩngĩ ageni aitũ meharĩrĩrie nĩgetha moke, na ageni makĩharĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku o rĩothe ũigĩte kana ũtigĩte na hau, rĩrehe mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Haleluya. Ageni makĩharĩrĩria nĩgetha moke, ciana ciũke, nderwo mena rwĩmbo, ciana cia Sunday school, nĩgetha ageni meharĩrĩrie. Amen. Kana nĩ mathire ciana? Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa ciana. Amen, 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 amen. Hallelujah. Katwanoga nĩ kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Amen, amen. Karibuni. Agashoka agire manage na manage ni mohando aria nakora magadera otajata iria yake wali. Makĩrega inya wa igũrũ makiuga
Amen. Rũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega nĩ gũtũhe ciana thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai amarathime ameke maũndũ mega na ma ũtugi. Amen. Ageni aitũ nĩ ihinda rĩanyu, ageni aitũ arĩa mũtarĩ muoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na arĩa twĩrĩgaine ihinda inene. Haleluya. Nĩ ihinda rĩanyu mũke muoe guoko kwanyu igũrũ. Mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ guoko igũrũ. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Mũgeni ũngĩ guoko igũrũ. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mumire haha mbere. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Praise God. Amen. Kwa majina ni Cynthia Wangare Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki na kanisa la PCA Northlands Parish Trinity Church. Nimeinvitiwa leo na dad nikuja ni shiriki na nyinyi leo. Na nimefurahia, nimebarikiwa na Mungu aendelee kutembea na sisi na kutubariki sisi wote. Asante. Amen. Usiende. Daddy Pastor Mwangi, karibu sana. Amen. Amen. Huyo ndio daddy yake. Amen. Asante kwa kutuletea mgeni. Amen. Bishop. Hallelujah. Ndugama ina iguru twarie kirathimo. Hena ndurenda kuga Pastor George. Hallelujah. Kei tucokie ngatho. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndanekĩra na Pastor George moko-inĩ maku, ona ciana ciake ciothe ndacinekĩra na moko-inĩ maku. Igongona rĩrĩa aruta rĩa maĩ nĩ ta rĩrĩa rĩarutirwo kĩgongona-inĩ rĩrĩa Samueli arĩirie Aisiraeli, nĩ warĩamũkĩrire. Rĩamũkĩre rĩarĩrĩrie ũtũũro wa Pastor George, rĩamũkĩre rĩarĩrĩrie ciana ciake, rĩamũkĩre rĩarĩrĩrie rũciaro rwake, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtoho na twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Ugai Pastor George arathimwo. Amen. Na onawe Pastor Wainaina uke na akusande. Oh, nĩ tũgũtũnganithia ciana ciothe nginya na tũmetaga atĩa? Tũmetaga atĩa ciana icio? Na ndĩ mũthomithĩtie nĩ mwariganĩrwo. Jefitha othe moke ku? Katia gũkũ? Nĩkĩ ũrarora Nathani? Jefitha othe nĩ akũ? Githĩ matituĩkaga thamaki? Ũguo moke ku? Na tutire na bara na Bwana asifiwe sana. Jefitha othe moke ku? Ithuĩ tũtikũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na muona Jefitha nĩ athaka.
alafu mucoke mumatige na kuu na mbũri ciothe ciĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ Pastor Lucy? Mandel Players githĩ to mũrakĩririkana nĩ a mweri cigana na mũgakinya tene. Tũrahoera kĩ? Andũ arĩa mathinĩkanĩtio na ndamwĩrire nĩ Ngai ũiguĩte kĩrĩro na tũtahoete, ndingĩenda Ngai agere ngero ĩrĩa cirĩire kũgera tũcereirwo nĩ mahoya. Ũguo mahoya macio ũigue nĩ maku. Mwathani arogocwo na ndũkone tarĩ ma mũndũ ũcio, nĩ maku. Ũke kĩgongona-inĩ tũhoe, tondũ he kĩrĩro gĩkinyĩire Ngai, he maithori makinyĩire Ngai, na maithori manakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, manakinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Rĩu nĩ tũthaithe Ngai tũhere mawĩhia na mawaganu maya, tondũ ciana cioragirwo igĩikio ngũnia. Kũrĩ maithori ma aciari, thakame ĩno no ĩrakaya na twaga kũhoya. Bwana asifiwe sana. Ũru ũrĩa ũngĩrekererio ũninaga nginya ciana iria cienda cia atumia. Mwathani arogocwo. Harĩ ũndũ agĩkĩte ũcio, harĩ ũndũ ekĩte ũguo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rũgamai na igũrũ inyuothe nĩgetha twarie kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtio, mwĩre mũrata wa Ngai, onawe wakorwo wĩna kajebitha ndũgagakane, tondũ nĩ mwana wa Ngai. Na tondũ nĩ agĩciarirwo rĩu ũrenda oragwo, na tondũ atumia nĩguo mwĩ mbara cia mĩgũnda, gũkũ tũtirĩ mbara cia kĩ? Tũtirĩ mbara cia kĩ? Ithuĩ Ngai nĩ atũrathime. Mwĩre mũrata wa Ngai, kaĩ kuohorwo tarĩ kũrĩkũ kũngĩ? Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ngũmũria, mũrata wa Ngai, ũgiragia Jefitha one ithe nĩkĩ? Ũgiragia Jefitha one nyina nĩkĩ? Mbara nĩ yake, mbara nĩ yake. Na Jefitha nĩ agĩciarirwo. Mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Bwana asifiwe sana. Tambararei moko manyu mwarĩrie arata aitũ arĩa marĩ online. Arata Ngai arĩa mũrĩ online, mũtigate Jefitha anyu. Arĩa mũciarĩire Kenya na arĩa mũciarĩire mabũrũri ma nanja, ona nĩ tũgũkorwo igongona rĩa kũmanyitithania, tondũ nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo rĩa kũnyitithania Jefitha na rũciaro rwa mũciĩ, ti rwa mũndũ. Bwana ona rĩu akĩrĩ rũciaro rwa mũndũ, ka Jefitha tarĩ rũciaro rwao. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndeturanĩire na andũ arĩa monganagia mĩũkũ, no amatigagĩthiĩ magĩthiĩ kũmũca? Nĩ ihinda rĩa gũcaria Jefitha itũ. Magũkorwo nĩo maratũma tũtũrie ndawa cia pressure kĩ mũhuko, magũtũma nĩo maratũma twage kũrathimwo, tũtũre mĩkomboro-inĩ. Tohe Jefitha ũrarĩra na hau. Bwana asifiwe sana. Niĩ tani ndĩ na wĩra wa gũcokanĩria nao twakwa Ngai nĩ tũingĩ. Mwathani ndiũĩ ĩno thukuru no twahingũrire ya bamĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ndũĩ nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ na kũmũruta ũrĩa kũrĩ. Ũhinga nĩ wake wĩra-inĩ wa Ngai. Katwaciarĩtwo tũrĩ athingu, kana njawe nĩ ũrĩ Jefitha? Andũ aitũ arĩa mũrĩ online, Jehova aromũrathima. Ugai ũguo, Jehova aromũrathima.
na mũrathimĩre Jefithanyu na mũrathimĩre Jefitha ona athuri arĩa mwĩnao Ngai amũrathimĩre athuri arĩa mwĩnao Ngai amũrathimĩre Ngai aromwĩka wega Ngai aromwĩka wega Jehova aromũmenyagĩrĩra Jehova aromũmenyagĩrĩra Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake Jehova aromũtirĩra gĩthithi na atũme mũgĩage na thayũ na atũme mũgĩage na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na hinya wa na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na thayũ wa Ngai na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church tũtithinĩkanagia ciana iria twakorire tũtithinĩkanagia ciana ona iria ciokire ciahikirwo nacio tũtithinĩkanagia ona iria ciokire ciahikirwo nacio tũmareraga tũkenete tũmareraga tũkenete tondũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai tondũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua kĩrĩa Ngai atwĩhokeire ndakĩgarũra na ndagĩtua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Amen, amen, amen. na wĩre mũrata goka mweri mũgwa na ũgakinya kĩ tene. Amen. Na nĩngwenda kũmũririkania kana kũmwĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya na mahoya ma rũcinĩ. Mahoya ma rũcinĩ mambagĩrĩria kuma thaa 11 nginya thaa 1. Mahoya ma hwaĩ-inĩ mambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4. Rĩu tũtige kwĩgwatia niĩ ndithikagĩrĩria tondũ rĩu agĩtwarire kũraihu thaa 4 na niĩ gatoro gakorwo gacikĩire haha thaa 2 na thaa 3. Ndungata cia Ngai ũrutani ũrĩa ũrĩ kuo kana ũrakorwo kuo mahoya-inĩ mau ma hwaĩ-inĩ na Monday rũciũ Monday nĩ pati ya gatatũ ya magongona marĩa marĩaga andũ. Tũtindaga twambĩrĩirie na magongona ma rũracio marĩa marĩaga andũ tũgagĩthiĩ ũguo. Rĩu andũ arĩa mena na kũu nĩo maraigua ũhoro na magakena, no we tondũ ũrauga niĩ ndĩkĩrĩ waga Theophilo niĩ ndingĩthikĩrĩria thaa 2 titi ũtukũ. Andũ a Ngai rekei tũthikagĩrĩrie nĩguo indungata cia Ngai tondũ rutani ũrĩa wĩkuo wona wahĩtũkĩrĩra nĩ tũkũhĩtũkĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩnene. Ngai amũrathime. Andũ a kamera nĩ twarĩkania na inyuĩ rĩu Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
mena uthu meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya thaa ici twĩ nuthu mweri, mũramenya kĩrĩko gitũ nĩ rĩ. Koguo nĩtwaririe ũhoro wa Isaka, na ndiũĩ kana wĩ mũndũ tũnganĩte nake ũgĩtwara Isaka.